Coke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ tinamba kũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ, maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Niĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ rwatamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumĩria studio cia Kameme TV ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga. Na ngura tabarĩra ya kwĩbanga ĩkũheaga mweke wa gũthiĩ na mbere ũgĩthikĩria maũndũ marĩa ũterĩgĩte kũigua kũndũ kũngĩ, na ũkahota gũkorwo ũkĩaria ũhoro wĩgiĩ hiko na mĩciĩ-inĩ itũ. Na mĩhiko nĩ kũrĩ mũthuri, nĩ kũrĩ mũtumia, nĩ kũrĩ ciana, na macio mothe nĩo makoragwo maconstitute kĩndũ gĩtagwo kĩhiko. Na ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya kwĩbanga. Ngũraga twambĩrĩria tabarĩra, ĩtĩkĩra kũhũrĩra andũ erĩ kana atatũ thimũ nĩgetha ũmenye twambĩrĩria tabarĩra ya kwĩbanga, nĩgetha manyitane hamwe na ithuĩ. Ningĩ nĩ tũkwĩraga ko Ngai nĩ akũrathimĩte na mũthuri kana akũrathima na mũtumia, mwĩrore tabarĩra mwĩ hamwe, na ũhoro ũcio nĩ mwega mũno. Ningĩ nĩ tũrakũringĩra tũgakũmenyia ĩno nĩ tabarĩra ĩthondekeirwo andũ agima peke yake. Ciana ciothe cithiĩ cigakome, tondũ nĩ tabarĩra ĩthondekeirwo andũ agima nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ andũ agima nĩ maria maũndũ mao na njĩra ĩrĩa mangĩhota kwaria na mahote kũrikĩra kũringana na maũndũ marĩa maramahutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Na ũhoro ũcio nĩ mwega na nĩ wa bata mũno. Ithuĩ Kameme TV nĩ twĩtĩkĩtie nĩ tũkũheaga mweke wa gũthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtwarĩria. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Facebook wethe Kameme TV Kenya nĩ ũgũkorwo ũgĩtwamũkĩra kũu ũguo. Twitter, YouTube, Instagram na kũndũ kũrĩa kũguo guothe nĩ Kameme TV. Na no ũthiĩ thĩinĩ wa fan page ĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC nĩ ũgũkorwo ũgĩtwamũkĩra kũu guothe. Na no ũtwandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhetũkĩra 21182 nĩgetha ũkorwo ũgĩtwarĩria tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga, na tũgacokia ngatho. Twakũnyita ũgeni na ũgĩthiĩ na mbere na kwĩbanga chamu, angĩkorwo mũthĩ nĩtũkũheana mbeca ũtwĩre chamu. Wega tũkũrikania atĩ ndũkwĩbanga ũcoke ume thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga moko matheri. Ũkwĩbanga coke tũgũbange kĩmũhuko, nakĩo tũrakũhe nĩgetha ũtuĩke mũhotani. We nowe ũngĩtua mũhotani, ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu, hihinye *462#, *462#, ũcoke ũthiĩ ikinya rĩa kerĩ, ũtũme kuma ciringi 70 nginyagia ciringi 1000, na no ũthure kuma box 1 nginya box 6, ũcoke wĩkĩre okay. O rĩngĩ ũrabatara kũhihinya *462#, ũcoke ũthiĩ ikinya rĩa kerĩ, no ũtũme ciringi 100, no ũtũme 200, no ũtũme 300, na no o kũringana na ũrĩa Ngai akũrathimĩte, ũcoke ũthure kuma box 1 nginya box 6. Kuma box 1 nginya box 6, hau hatingĩaga box ĩna ciringi 300,000. Ikara ũkĩgeragia mũnyaka waku. Who never knows atĩ mũthenya ũmũthĩ nĩguo mũthenya waku na maũndũ maku mothe nĩ megũkorwo makĩgacĩra. Thĩinĩ wa studio citũ, niĩ ti niĩ ngũkorwo ngĩkwaria, twĩna ageni marĩkĩtie kũingĩra gũkũ, na already marĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio. Twĩna His Excellency Mr. Bote na twĩna Her Excellency Madam Wanjiru wa Waya. Nĩkĩo tũramĩta ta ĩ family. Matũ introduce o mũndũ na rĩake. The Botes, the Botes me Thank gũkũ thĩinĩ you. wa studio. Thank you, thank you. Na hena andũ moragia mwĩ couple. We ũĩ atĩa, Ngugi? Niĩ Tuonaga atĩa? Tondũ ũgĩcerangaga na ithuĩ. Niĩ nĩ njũĩ mwĩ couple. No nĩ mwĩroreri, to nginya maũndũ marĩa njũĩ nĩ wega ndĩmũrie tondũ wa mũndũ ũratwĩrorera. Niĩ njĩtagwo Mbote wa Njogu. Ah, mũcera wa mbarĩ ya mũtego. Indo ciakwa ti ici. Mũndũ wakwa ti ũyũ. Ĩni. Ndamaka mũno kũigua atĩ cũĩ ĩno ĩkoragwo ya andũ agima. Ciana ciarwo ithiĩ toro, inya nani ndamaka ndarigũka tũka kũriũki. O rĩu ndĩreroragĩra show cia andũ agima njingatagwo. Etagwo yaũ ĩno yarehagwo. Ahutia mũndũ. Ahutia mũndũ. Rĩu nĩ niĩ ndĩramĩaria. Ũka ici. Rĩu ndwakĩgimarire? Nĩ ndĩragimarire nĩ mangũgĩ. Ĩni ndũkĩgeithie mũrori harĩa, ũgeithie andũ othe a ndĩia harĩa mamenye mwana wao nĩ akinyire. Kenjoe kanya gaka kũgeithia mwĩroreri wa Kameme TV harĩa arĩ kũndũ guothe, na ngeithia andũ a ndĩia mũno mũno. Mũikare mwĩ chonjo, mwanake wanyu nĩ athire biũ, rĩu egũkũ TV-inĩ. Exactly. Ndũgĩtũ introduce mũtumia waku thĩinĩ wa tabarĩra. Athuri a Gĩkũyũ maugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ti ũyũ nake mama rĩ, mama ndakĩrĩ haha. Athuri a Gĩkũyũ nĩguo ũrĩa maugaga. Ũndugagĩra rĩ. Ĩĩ, mũndũ ti Ndakĩrĩ. ona ndĩragwo kĩ, mũndũ ti ũyũ. Ĩĩ, rĩu Ngũgĩ rĩ, mũndũ ti ũyũ. Nake akoerera. Wĩtambũrũkie, no wakwa nĩ mwaki nĩoĩ nginya marika merĩ ma wathani. Wĩtambũrũkie, wĩtambũrũkie mwanake mũthuri. Yageithanie. Oh yes, na niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Waya, mũtumia wa Mbote, na nĩkĩo twĩ gũkũ. Andũ othe a Kandara kũrĩa Gaburugĩ mageithĩke othe. Gweta mũhĩrĩga. Ũmũthĩ twatinda mũciĩ na ndĩ mũithĩrandu. Yes. Na ndwĩkagwo atĩa? Nditaragwo. Exactly. O inyuĩ mũtitaragwo? Aca. Aregete gũcenjia, ũregete gũcenjia marĩtwa wĩte wa Mbote nĩkĩ? Ndingĩamba Ta gũcenjia. macenjagia rĩu andũ ona family ũrĩa nyingĩ icenjetie. Ũregete Ngũgĩ, ũrega mũtumia gũcenjia. waku nĩ ĩtĩte nawe gĩbandĩ-inĩ? Aca. Wagĩtũria nawe wakĩhikanĩti mbere. Ii, ndanjĩra. Neno nĩ Nĩ wa Gen Z. tene, ithambure No co. we rĩ, kĩũria, ũregete gũcenjia nĩkĩ rĩtwa? We waku nĩ etanĩtwo nawe? Aca, rĩu ndirĩ ndakĩrĩ process-inĩ. Aca, mũndũ Mĩaka ĩyo yothe. Mũndũ acenjagia rĩtwa rĩa mũndũ wona mũndũ ũcio e serious kidogo. Koguo ndũrĩ ũrekĩra ũira biũ? Aca. Ona waku. Ona Tiga waku. gwĩkĩra tarĩ ni mũrarĩrĩria. Athuri nĩ maige nĩ igana haha TV-inĩ. Atumia ao macenjetie rĩtwa. Wa mũico arĩ mami. Mr. Nduta Njogu. Mathe nĩ acenjetie. Ĩ, Mathe nĩ acenjetie. Mathe itũ bado. Ĩ, ona mathe wanyu Ngai Ngai maheni. By the way, Aye. njĩtagwo Anastasia Njeri Mwaura. Na ciana inyanya. Mũko Thutha mũrĩigana? kwĩra tũ- Tondũ mũrĩigana. Ndarĩ acenjia. Jane Wanjikũ. Aca we ciana ititaragwo njogu Jane Wanjikũ. Gĩkũyũ-inĩ. Eh, ciaga gũtarwo Mami nĩ tu nĩ baba wao. acenjetie etagwo Anastasia Njeri Nyoike. Cia gũtarwo nĩ baba wao. Mwene mwene ciana nĩ gũtangĩtara. No we no ũtare. Ĩ, Jane Wanjikũ. Manise. P C G Ĩ, ũyũ Ndũngĩndariganĩrwo. ũkaramũgweta. Wanjirũ ũndũ ũyũ nĩ Njũra. nĩ mauna ciana nĩ matamĩra ici na ũmenye he itaramenya Ĩ. no nĩ waigua kũndũ kũu nĩ igarĩ ndĩraigua njũĩ andũ othe Ĩ, nĩ ũĩ andũ othe. he mũndũ ndariganĩrwo Njũgũna. Ngai nĩ mũrĩ njũgũna ndatokaga aca ndũkĩmũgweta andũ mwendete Wanjirũ mũtirĩ Aca nĩ Njũgũna. tũrĩ njũgũna ũrĩa buatĩte. Ũrĩa niĩ buatĩte tondũ Ta nĩ kongo, mũnini. tatokaga gĩcagi. Ndendete maũndũ maingĩ akuonaga akora ndendete maũndũ ma online. Ti ta Wanjikũ Ĩhĩ, ũka na ici. Manise. Acio angĩ nĩ ndĩmoĩ. Okay, thank you. Nĩ twagĩa karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra. Karibuni Na sana. tũrĩ ũngĩ wĩtagwo Menja by the way. Eh. Menja ndakĩmũgweta. Oh. Ũrĩa Thank- wĩkĩraga gakobia keho. Nawe ũramamenya ĩ. Ngĩthiaga kũu. Rĩu no Andũ atarao. Mũthĩ twagĩtinda karabu ka baba Wanjirũ. Baba Wanjirũ nĩwe endagia karabu. We Wanjirũ we nĩwe Gakambĩ kau akwambote. getagwo atĩa? Silent. Ĩ, we Wanjirũ rĩ. Getagwo silent bar. Ka baba Tanjĩra. Wanjirũ. Ũ. Ĩ baba Wanjirũ akĩkorwo na karabu getagwo silent bar. Eh. Ĩ ni akĩrĩ ho twatinda. Ĩ. Ha mũthee. Ehe. Gweta itũ. Gweta ciana citũ. Nĩ tũrĩ waithĩra Diana na Faith. Aca waithĩra nĩwe Faith. Faith, Diana, Mbote. Ah, rĩu kangĩ nĩ karariganĩra. Aca aca. Ndũraigua ngũgĩ ndũraigua ithako. Ndirĩ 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 ndainũkio wega. Ĩ, inũkio wega rĩu nĩ ũbatiĩ Aca ũrac- ti ũtara ciana, no nĩ harĩ ũngĩ. nĩ ũbatiĩ kũracĩrio by the way Ĩ. nĩgetha ũhoro ũcio ũgĩtuĩke legit. Yes. Thank you. Twakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa kwĩbanga. Na nĩ njũĩ tũkwaria maũndũ maingĩ mũno here and there nĩgetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ matuĩka ma gũkorwo makinyanĩra. Angĩkorwo no tũrakũhetũkĩra Facebook live, share the video, share the video, share the video. Na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩaria na njĩra njega na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra. No nĩ wega ngũrikanie ũgĩthiĩ na mbere na kwĩbanga, ndũkwĩbanga oro ũguo. Ũkwĩbanga ũcoke ume haha na mbeca baribari oro ũguo. Na ũrabatara kũhihinya star 462 hash, star 462 hash. Ũcoke warĩkia hau ũguo ũthiĩ kinya rĩa kerĩ ũtũme kuma ciringi 70 nginya ciringi 1000 ũcoke ũthure kuma box 1 nginya box 6. Ũrĩngĩra hinya star 462 hash ũcoke ũtũme ciringi 70 nginya ciringi 1000 ũcoke ũthure kuma box 1 nginya box 6 na gatagatĩ ka box hena box ĩmwe ĩna ciringi 300,000 na ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũkĩrĩa mũnyaka waku noguo wĩna mweke mũingĩ mũno wa gũthiĩ na mbere gũkĩhotanĩra mbeca baribari haha thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Thiĩ na mbere na nĩ mwageithio nĩ mheshimiwa wa kũrĩa Kanyenye-inĩ wĩtagwo mheshimiwa Grace City. MCA wa kũrĩa Kanyenye-inĩ mũno nĩ anjĩra ndĩmũgeithie mũno hwaĩ-inĩ ũmũthĩ. Na Kanyanya-inĩ nĩ kũndũ gũkũ Kanyanya-inĩ. kũinamĩrwo. Nyenye-inĩ. Nĩ kũrĩa Kangima kũrĩa rũgongo. Oh. Ĩ, kũrĩa Kangima. Ndũrĩ wathiĩ Kanyanya-inĩ? Ndirĩ ndathiĩ. Eh. Ndirĩ ndagomania Mũrang'a yothe. Ngĩona mũgĩthiĩ na women rep wa Mũrang'a. Ũyũ Betty. Eh. Kwao nĩkuo Kanyanya-inĩ. Kwa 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 Betty ngwĩciria nĩ Twarĩ kĩgumo. kũu itũra rĩao ngwĩciria twarĩ kĩgumo ĩyo. Ĩ. Ĩni. Andũ maratwarithania atĩa nake? Nĩ mũrata wakwa mũno mũno mũno. Ĩ. Betty nĩ mũndũ ũikaraga nginya akĩhũragĩra. Ĩ. Nginya mataro ma mũciĩ nĩ aheaga by the way. Ĩ. Ĩni. Tũikaraga tũgaciranga maũndũ maingĩ Ĩ. mũno. Ĩ women rep waku nĩ akũhũragĩra? Wa Kiambu. Wa Kiambu onake nĩ ahũragĩra by the way Ngũgĩ. Aye, wakĩhũrwo nĩ othe. ndarĩ kũhũragĩra ĩyo Wow. watithio ũguo wakaranja rĩ Ĩ. ĩyo arauga atĩ kenjigio na Tamaka nĩ tiga ahũragĩra gũtinda ti itherũ. ũgĩtwenderia guaya Ona akĩrĩga kũhũrĩrwo na ĩtangĩkorwo ĩ ninu mweri. Ĩ. Ĩni. Twaragia maũndũ- Tũngĩmwĩtĩkia, no Nĩwona ona twĩmene. Betty- Ĩ. Ona Betty ahũragĩra tũkaria biũ biũ. Ĩ, ĩ. Ĩni ona nĩ andaraga mũno Betty nĩ mũrata wakwa mũno. Ĩ. Ona nĩ ndĩrenda nĩ aranjĩrĩire ngũrwe igĩrĩ. Cia kĩ? Nĩ arĩ nginya ngũrwe na ngũkũ na andũ. Ĩ nĩ ngũkũ nderĩirwo. Ndĩragĩra by the way nĩ ngamuonia. Betty nĩ mũrĩmi. Ĩ. Mheshimiwa Betty rĩ. Eh. Akando na siasa nĩ mũrĩmi mũno. Ĩ. Ĩni. We mũmbunge wanyu nĩ akwaragĩria. Na nĩ mũndũ ũrĩa wendaga gĩtĩ kĩa Betty nĩ ũyũ rĩu nĩũigua rĩu ũcio othe nĩ arata akwa. Ĩ. Ĩ, Wanjirũ Ũyũ nĩendaga nĩarendaga ndendaga kũgũra. gũkĩoya kĩa Mũrang'a. No nĩndĩramwĩrire ca. Ta rĩu ũngĩthurwo gĩtĩ kĩa Mũrang'a ũngĩkĩra andũ a Mũrang'a atĩa? Rĩu rĩ niĩ nĩ njĩraga atĩ kaingĩ na kaingĩ ngamba kũirigĩra gaburi ga cũcũ witũ ndĩkakorogere wega. Coka ngĩingĩra gĩtĩ-inĩ kĩu niĩ ndigakorwo ndĩ mũhiku handũ. Tũigaga tũtingĩkorwo hamwe gĩtĩ-inĩ. Angĩtuĩka imene mũtingĩkorwo handũ hamwe. Atĩ tũtingĩkorwo twĩ hamwe gĩtĩ-inĩ. Tũtingĩkorwo twĩ hamwe. Ĩĩ. Tondũ ndihotanĩria maũndũ ma raia na mũthuri. Na ti mahũthũ. Eh. Wendaga mũndũ Ti wĩna ngoro mahũthũ. hũthũ. Ĩĩ. Ona ũyũ no Mũtumia waku mũndũ nĩ athurwo MP na kĩ? Eh. Na nĩ arahota gwĩka nginya maũndũ ma mũciĩ. Ĩĩ. Ti ahũthũ. Ta rĩu athuri arĩa makoragwo mahikĩtie atumia ao nĩ wanasiasa nĩ mageragĩra maũndũ maingĩ mũno. mũno mũno Ĩni, mũno. no nginya tondũ no nginya ũmwĩtĩkĩri nginya no oke ũtukũ. Yes. Wĩ nyũmba. Rĩu nĩ ngoragwo ndĩ prepare maũndũ mau no igua ndikanagĩtigwo. Tondũ mũndũ nĩ either andige kana njage age gĩtĩ. Ĩ rĩrĩ. Ĩ wana ĩ aini. Arĩa makoragwo mahikĩtie aini. Tũhanaine nao. Ona kaba rĩu ningĩ wanasiasa. Ũyũ weekend ndirĩ ndatũngana nake. Kũu Ngũgĩ ngũgĩũkĩrio thaa 8. Mũtĩ muonana nake. Thaa 8 Wanjirũ rĩu rĩ nĩ atuĩkĩte mũini mũnene. Mũini mũnene ainaga kuma thaa 6. Akaina thaa 6, 7, 8, 9. Mũndũ okaga 9. Nĩ hĩndĩ toro naguo ũreka atĩa? Ũkwenyeretie. Ndũgũkĩra. Ũũ tũtirĩ tuonana weekend. Rehagĩrwo magũrũ mahehu. Ngaigua mũndũ ũyũ atonya magũrũ mahehu. Onake weekend mũno ndũngĩnyona gwake. Aya. Gĩtwambĩrĩria atĩrĩrĩ. Congratulations tondũ wa rwĩmbo rũrũ. Ũyũ nĩ mũini mwerũ in the Wow, industry. mũini Thank you. mwerũ. Ĩĩ. Yes. No ngũheana marĩhi ũrĩa ndĩrarĩhia tondũ rũthimũ rũu itirahũa. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, rwĩmbo rĩ, ndĩronire mũraina na mũtumia waku. Ĩĩ. Ehe. Ĩni. Rĩu rĩ, kuma waingĩra wĩini-inĩ kũhana atĩa? Kuma ndaingĩra wĩini-inĩ nĩ kwega biũ. Na reke ngwĩre aini nĩ monaga mbia nĩ gwĩtua metuaga ngũgĩ. Ehe. Na niĩ nĩ ndĩraigire marĩhi makwa ma Friday nĩ 300,000 wĩna ndarama ciaku. Ũtarĩ. Rĩu Ũtarĩ. rĩ, we ũrĩrĩhagia Wĩna ndarama Wĩna ciaku. ndarama nĩ Ũtarĩ nĩ magana mana. matatũ. Ũtarĩ mana. Ũtarĩ nĩ mana. Ĩĩ. Ĩĩ, ĩyo nĩ Saturday, nĩ Friday. Ĩ mũndũ ũrĩa ũtekũhota kũrĩha 400,000 eke atĩa? Ateithia aini arĩa mareyũkĩrĩria ta Samido Eh. na andũ ta Jose Gatutura na Waithaka. But nĩ ũĩ wĩ upcoming. Ariganĩrwo Nĩ nĩ kũratuĩka nĩ ndainire upcoming. rwĩmbo rũu na gĩkĩro kĩnene mũno Eh, gĩkĩrĩte kĩa matirĩciragia. upcoming. Ĩĩ. Tondũ ona Wanjiru akĩina rwake rwa mbere ndainĩte wega. Ĩĩ. Rũhĩ anga ainĩire cege anga ndimenyaga nũ ainagĩra. Anga kĩmaiyũ anga ũ. Rĩu rĩ, kũratuĩka ngĩina nyĩmbo ingĩ ithatũ rĩ, ndĩmeheririe othe. Bũrũri ma na nja. Angĩkorwo thaa ici No ararĩha andũ nĩ ngiri magana maraugire matatũ nĩ ndĩrageririe Ta gwĩconi. njĩra andũ arĩa maramũtara ũyũ nĩ andũ akwa ondĩia Ĩĩ. maikarĩte nja kũu tharuni-inĩ rĩ nĩguo maramwĩra atĩrĩrĩ Eh. wahutia ingĩ ithatũ Ĩĩ. rĩu nĩ nja wa bũrũri rĩu mwĩ wena Tony Young-inĩ Ũguo haha tũkĩina nginya nja wa bũrũri. Rĩu rĩ karibuni sana. Asante. Ona kĩũria kĩrĩa ngĩendaga kũria kĩa mbere na nĩ mwakorwo mũgĩcokia tondũ nĩ moragia kana nĩ mũkoragwo mwĩ couples. Na nĩ mwagĩcokia mũkoragwo mwĩ couples. Maita maingĩ mũno Tũkoragwo rĩ- twĩ couple, nĩ couple itũ matahotaga kwĩrĩwa. Tondũ matiĩmĩerewaga nĩ ũigua nĩ twamerire o mũndũ nĩ arĩ gwake. Tũkorwo tũhikanĩtie na njĩra nguhĩ rĩ niĩ ndĩ mũtumia wa Mbote, Mbote nĩ mũthuri wakwa no mũndũ ikaraga gwake. Nĩkĩo andũ marigagwo ka tũtahĩtanagia ũguo tondũ mũndũ e gwa. Ũũ koguo nĩ arĩ thingira. Ta rĩu Aca wakaraja ti rĩ. thingira. Nĩ arĩ gwake na nĩ ndĩ gwakwa. Hau kĩhiko kĩu kĩoparĩtaga atĩa? Rĩu tũtigĩcemanagia rĩrĩa rĩu tũrakĩmicana wakaraja. Ta rĩu werĩ, ta rĩu wakaraja nĩonekaga ũkaga kwĩrutĩra maũndũ mothe. Rĩa mbere rĩrĩa wamuonire mũtanahikania. Kũmuona. Ĩĩ. Gũkũ kwĩna goro. Ũkũnyitĩte rĩa mũico. Ngai, mũroreri wa kameme nĩ egũthiĩ ndarĩhaga kĩrĩa gũkũ wanjikarĩte. By the way, nderĩga gũkũ kuma mũmũbute. Na ndoka ngĩũragia nginya butĩirwo kĩ tondũ Anjũria atĩrĩ, aranjĩra mwendia atĩrĩrĩ. kũnjũragĩra mũtumia Anjĩra atĩrĩrĩ, ndũgĩtwambatie to wagĩtũra gũkũ. Ethe muokaga nyamũ-inĩ ĩno. Ha, o ha. Ndainagĩra haha mũgithi Kũu nĩ rĩu. obici ũyũ Rĩu mũno ndatuĩkire ĩno. inyathi mwĩroreri. Ndaraga mĩciĩ. Ndaraga mĩciĩ ndatiganire na mũgithi. Atĩ abutwo Wow. nĩ kwanyitanire. We mũtumia ũyũ wakwa nĩ agĩte ihinda iritũ mũno. Depression. Ĩĩ. Ehe. We, stress ciatũmaga nginya thikũ ciake nona Atĩ na rĩu ma- time ĩngĩ change nona he maũndũ mao ma atumia Ĩĩ. nĩ macenjagia na climate na Twĩroreirie ũguo ci matawa. Ĩĩ. Tũcitare. Ĩĩ. Yes. Rĩu rita rĩa- Twĩroreirie ũguo ci matawa. Ĩĩ. Tũcitare. Ĩĩ. Yes. Rĩu rita rĩaku rĩa mbere kuona Mbote wamuonire rĩ? Rita rĩakwa rĩa mbere rĩ tuonanire na Mbote na nĩ njokagĩra maingĩ mũno. Tuonanire nake nĩwe wanjĩrĩirie uchokozi kidogo Oh, kidogo nĩwe harĩa wagwethire. TikTok. Ĩĩ. Tondũ hĩndĩ ĩyo niĩ ndakĩrĩ mũndũ mũnene mũno kũmũkĩra ona ndarĩ na kĩndũ. Mũndũ nĩ niĩ njoete. Rĩu anjĩrĩria kũnyandĩkĩra tũ message rĩ, ngamũigino, no akanyandĩkĩra o mũthenya o mũthenya o mũthenya nginya ngĩtĩkĩra kũmũthikĩrĩria. Akĩnjĩra nĩendete gwĩka maũndũ nini nini. We nĩ wamuonete rita hĩndĩ ĩngĩ? Ndiamuonete, no tũkĩaria nake nĩ ndendire vibe yake. Yes. Ehe. We woni Wanjirũ waya rita rĩrĩkũ? Ngũgĩ Rita rĩa kwamba mbere? ngwĩre mũciĩ witũ thĩna ũrĩa ũkoragwo naguo ona rĩrĩa waigua tũhikanĩtie na Wanjirũ rĩ, nĩ maũndũ mau waigua kĩambia, tondũ rĩu ambagia rĩ, nĩ tũkoraga Kũmuoya. tũhĩtanirie tũkĩmbicana atĩ niĩ nĩ niĩ nguoyete. Ngamwĩra Twamenya ngĩkĩra rĩrĩ, ngĩka atĩ TikTok na ka mic gaka ndakorwo nako ga kĩnyau. Aca, Nĩ ũranyita na ũthire, no thira. wamenyeire we. Nĩho rĩu arambia gũteng'era ndeto. We nĩ wamũĩ agĩka video akĩina ũguo na Nĩ kana kanua. arainaga TikTok? Ngũgĩ amenyire tene mũno, na Ngũgĩ okĩte nginya gwitũ mũciĩ mbere yaku ĩ. Kwĩna occasion na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ tiga nĩwe wendaga kuoya wathi werwo nĩ andũ nĩ atĩ gũcindana rĩu tũracindana. Rĩu Ngũgĩ niĩ Ngamuoya, ndakĩmenyeire Wanjirũ Wakaranja, nani TikTok. na akaneneha. Mũirĩtu warĩ mũhahĩ mũno wokaga live. Okaga live e wika, ena ethaga nyũmba yake harĩa hathaka biũ, akeringa ho. Nĩ ndirikanaga curtain icio nginya ciarĩ cia brown, rangi ta ũyũ. Ciarĩ nyamũ ĩno nĩ brown. Ĩ, ciarĩ ta icio. Na nĩ arĩ na kĩ microphone kĩendagia guoya mũno gĩa kĩnyau. Rĩu tondũ no mũndũ warĩ mũkora kuma Atĩ we na wĩtĩkie wĩ mũndũ rũme ndũkanagũagũe. Gũcogotha mũini Ngũgĩ to ũtarabatara nginya karĩnji ĩmwe ĩ kĩrathi kĩa igũrũ mũno. Mũndũ hau na nĩ ũrona gwake rĩu niĩ hĩndĩ ĩyo kwanyu nĩ ndĩrĩ o ndĩia. Ici nĩ nyũmba cia Nairobi, ti kĩndũ ũngĩhota nginya kwĩrĩhĩra. Curtain ĩyo ndĩarĩ njega, no ngĩmĩringithania na iria ndonaga ndĩia ngona ĩ njega. Curtain yarĩ, watwarire kũ Wanjirũ curtain ĩyo? Ndacenjirie nĩ kugĩrwo. Ũkĩheana gĩcagi? Ndiaheanire gĩcagi ndĩrĩ rĩu nĩ ndeto irĩkũ ma Wakaranja nawe tũtũrie ciũria Ĩ, tondũ nĩkĩ atũtarĩrie? No wahiria Katerina. Aya, Sawa, nginya nĩtũthiĩ cia ndeto ĩyo curtain. ĩngĩ. Mwana ũyũ eitũrũre, kĩa mwana ũyũ eitũrũre. Ndingĩtĩkĩra gwĩcambia. Rĩu rĩ, Wanjirũ, we rĩ, we nĩ kũina wainaga, nake Mbote nĩ content ambagĩrĩria. Mweciria atĩ no mũhote gũ-combine, nĩ mwahikania, nĩ mũgũtũrĩra mwahikanirie, no mweciria atĩa no mũhote gũkorwo mũgĩ combine content yanyu? Twekire ũguo ĩ, tũkĩambia kuona mawĩra hamwe. Mwambia kuga mwĩ hamwe? Nake ĩ, atuĩka mũthuri wakwa, niĩ ndihotaga kũhitha ihingo ciakwa, no nginya ngatangathĩra. Kawahikĩte hĩndĩ ĩngĩ ĩyo mbere? Ndanahika, ti atĩ ningĩ atĩ nĩ ithako ngondete Wakaranja. Wanahika? Ndanahika. Andunyũkithirie kwĩ mũndũ wetagwo ihĩ cia Wandahu, na nĩ nyanagĩrĩre ho noko nĩ aturagwo mũno. No nĩ niĩ ndathiaga mateco marĩa ndatecetwo mwĩroreri rĩ, ndathiaga kwĩra, tondũ ũyũ arĩ mũrata we mbere ũguo, niĩ ndathiaga kwĩra Mbote maũndũ marĩa ndĩragererio nĩ mũratawe gacagaca-inĩ ĩyo ya kũheo kĩande rĩ gĩa tharĩ. Agĩkua mwana. Akĩnjĩra ndũbatiĩ, wĩ mwana mũnini mũno, ndũbatiĩ kũgereria maũndũ ta mau. Niĩ na niĩ ngĩkĩona mũndũ ũrathaithana ndiathaithagwo. Ũcio agĩtuĩka Koguo nĩwe mũrata. gũthaitha mũndũ? Ĩni ti atĩ nĩ andũ atĩ Rĩmwe kĩrĩa na rĩmwe. Nĩ athaithaga. Wanjirũ nginya ndũngĩririkana harĩa rĩu twatũnganire. Twatũnganĩte kũ? Kĩa mbere. Ndingĩririkana. Rĩu nĩguo rĩu twambagia gũchati kũrĩa ũguo Ngũgĩ. Twatũnganire Hatoni. Watoni yagire Agĩtwĩra tũmũcokageria. tũmũgathĩrĩrie karabu endagia hau. Ĩĩ. Nĩ gatũire? Ĩĩ, nĩ gatũire. Oh, nĩ Hatoni twatũnganire Njimbo. Wethe Toni twatũnganire hake rĩa mbere. Na Toni Harĩa harĩa Mirema Drive. Ĩni, nĩ arĩ ka Wines and Spirit hau. O Tony Young? Ĩĩ, ĩtagwo Njimbo. He, kaĩ Tony Young na nĩguo mwĩyangi aigire kĩrabu rĩ? Na aigĩte tene Andũ nĩ tondũ rĩu nĩho mebangire twatũnganire. Wakaranja. Ithuĩ Andũ nĩ twatigire mebangire mũno tene. Ngai, twambe tũthiĩ breki. Haya, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ twanĩte hamwe nĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. No hĩndĩ twambĩrĩria, ĩyo nĩ introduction, nĩ tũgũka nĩgetha tũthiĩ na mbere kũria ciũria ciothe ũngĩenda tũkũrĩrie. Tũrĩrie kĩũria kĩrĩa gĩothe wĩciragia no tũkũrĩrie haha ũguo, na tũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ona wĩra wa nenda-inĩ na gũkũ social media, mawĩra ũrĩa mũndũ arutaga, na nĩ njũĩ kwĩna rĩngĩ matwĩroraga, na nĩ njũĩ kwĩna aciari ona ningĩ monaga ciana ciao cikĩruta wĩra social media, nĩ ũndũ ũmwe wao. Hihi tũbatiĩ kũhandwo maũndũ macio mothe na njĩra ĩhana atĩa? No nĩ ngwenda twambe tũikĩre hanini tu, no tanamba ũikĩrie, nĩ wega tũkũririkanie nĩ atĩ we wĩna mweke wa gũthiĩ na mbere ũkĩhotanĩra mbeca baribari. Ũrabatara kũhihinya *462#, *462#, na warĩkia ũguo tũme kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000, ũcoke ũthure kuma box 1 nginya box 6. Wacoka wathura kuma box 1 nginya box 6, ũcoke wĩkĩre okay nĩgetha tũgĩcokereria njũke nguhe mbeca na tũgũikie mbere, tũgũikia mbere thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Nĩ wega. TV. Download Odibets app na unaweza kujishindia hadi 50,000 bob kila siku. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamũ wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki mwaki irĩ haha rĩu, no wĩhotanĩre kuma 10 ndagĩka 1 account B na ndũĩtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Ngoro yakwa ĩihũrĩrĩirwo nĩ gĩkeno ngĩraha marĩa ũnjĩkagĩra, kuona nĩ ũnduĩte mũira wa irathimo ciaku, na ti kwagĩrĩra njagĩrĩire, ĩndĩ nĩ tha ciaku Ngai. Kwĩgwatĩra tha ciaku ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ, hihinya *811*48# ũkahe mwĩhoko arĩa othe marakũhũrĩra thimũ ũmũthĩ, *811*48#. The fun never stops on Star Times. This Easter and April school holidays. Get ready for non-stop adventure, laughter, and learning for big and little kids. Oh, wow! That sounds wonderful! Renew your subscription for 2 months and get a free upgrade to 5 free all holiday app and enjoy your favorite shows anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatu Hashtag Afro Monday, hashtag Social Monday. Show me a jigger, let me see. Let me see, and let me see the woman that is with. Nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. Tuendelee ama tusiendelee? Hashtag TBT Thursday. Naguo wa gatano tũgenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako is style. Cemani na Wanjikũ James aka Gordon Pineapple mena Moch aka Kamasta nĩ Jumatatũ nginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Kinini kibukuduku kamna kinini ki. Gutuonia ngatho cia manyama nĩ tondũ wa wendo waku na arĩa mũrathiĩ na mbere mũgĩtwĩrorera, tũrathiĩ na mbere tũkĩrora hihi andũ arĩa muonaga gũkũ social media na ihiko cia gũkũ nenda-inĩ citwarithagia atĩa na maũndũ mothe makoragwo mahana atĩa. Macio mothe nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria hwaĩ-inĩ ũmũthĩ, na oro mũciĩ oro mũciĩ gũtiagaga maũndũ maya marathiĩ na mbere, nĩ njũĩ maũndũ mothe no megũthiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Cha mwĩtĩkĩre kũrora Juma nĩgetha tũrore network, ũratuĩka network rĩmwe ĩna thĩna na nĩ njũĩ nĩgetha tũkorwo twĩ sawa. No no wega ngũrikanie nĩ atĩ ũgĩthiĩ na mbere na kwĩbanga, ndũkwĩbanga oro ũguo ũcoke wĩinũke moko matheri, ũkwĩbanga tũcoke tũgĩikie mbere. Ũrabatara kũhihinya *462# ũcoke ũtũme kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000, ũcoke ũthure kuma box 1 nginya box 6, na warĩkia gwĩka ũguo wĩkĩre okay. O rĩngĩ *462# ũcoke ũtũme kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000, ũcoke ũthure kuma box 1 nginya box 6, na warĩkia gwĩka ũguo wĩkĩre okay. Warĩkia gwĩkĩra okay tũkũnengere mbeca na thaa ici twende tũretha mũhotani. Haya, wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Tũraria nau? Aria na Judith Wanjikũ. Jude, wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Kĩnangobu. Rĩu ndagwĩta nĩ hinya tondũ nĩ ũikarĩte gũkũ gwa *462#. Ĩĩ nĩ nyuma kuo. Rĩu ndagwĩta nĩ tondũ nĩ tũkwenda gũgũikia mbere. Ĩĩ. Rĩu rĩ, Ĩĩ. wahinya *462# kinya rĩa kerĩ wĩkire atĩa? Njĩkĩrire ciringi 70. Wekĩra ciringi 70. Ndacagũra box namba 3. Wacagũra box namba 3. Ndarĩa ngiri 89. 89. Ĩĩ, 89,000. Ĩĩ, congratulations. Thank you so much. Ai, Ngai akũrathime mũno no thiĩ na mbere na kwĩbanga na maũndũ mothe no mekwagĩrĩra. Biũ biũ ndĩ mũkenu. Asante sana. Ĩĩ. Thank you. Ũcio nĩ mũhotani witũ wa mbere athura box number 3. Ũguo nĩkuo twĩna box number 1, 2, 4, 5 and 6. Na twagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga. Nĩ tũgatĩa mũno we ũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Ona no ũtuĩke mũhotani ũrabatara kũhihinya star 462 hash. Ũcoke ũthiĩ hinya ĩrĩa kĩndũ tũme kuma ciringi mĩrongo mũgwanja nginya ciringi ngiri ĩmwe. Ũcoke ũthure kuma box 1 nginya box 6. Na wathura kuma box 1 nginya box 6, ũcoke wĩkĩre okay. Na warĩkia gwĩkĩra okay, hatarĩ rũtanganja maũndũ maku mothe nĩ mekorwo me mega. Twacokia ngatho. Rĩngĩ ũrahihinya star 462 hash. Na wahihinya star 462 hash, ũkorwo ũgĩtwĩra ũrĩa ũratũtwarithia wega mũno, na ũcoke wĩkĩre ciringi mĩrongo mũgwanja gũthiĩ na igũrũ. Wacoka wekĩra ciringi mĩrongo mũgwanja gũthiĩ na igũrũ, ũcoke ũthure kuma box 1 nginya box. Aciari rĩu makinyagĩrio ndeto nĩ andũ. Mũndũ ũrĩa ndonaga warĩ ũtendaga ndeto icio na hanini rĩ, arĩ baba witũ. Ngwĩciria ndendaga ndeto icio cia nenda-inĩ. Nginya nĩ acinegenaga no niĩ ndaranjĩra. In fact ona njĩraga mũndũ niĩ ngwĩciria ndambirie kuona kwambia kuona tũmawĩra rĩrĩa mũciari etĩkĩrire. Rĩu nona mũciari Tondũ nĩ mũthee akinyire arehete handũ. thĩna. We ndanjĩraga no nĩ ndaiguaga rĩngĩ gũkĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ ndakenagio nĩ ndeto icio ndũ aiguire anga ũkwaragia arabu ndũĩ nĩ ndaragia nginya ũteti. Rĩngĩ aiguire ũkĩaria nginya ũteti. No rĩu harĩa athire agĩciĩtĩkĩra na andũ maũndũ mau mothe rĩ, ũkambia nginya kuona ũtheri. Rĩu nĩ onire wĩ serious. Nĩ onire ndĩ serious. Ti gũka ndokĩte, ndokĩte rĩ ithako. Ĩni. Rĩu we Wanjirũ ngũrire wambĩrĩria gũthaka, aciari aku nĩ mona ũmenye rĩu rĩ, maita maingĩ ngũragia gakwĩra atĩrĩrĩ, andũ aingĩ mũno rĩrĩa matwĩroragĩra rĩ, especially ona arĩa maratwĩra icagi na kĩ Mbote, meciragia kuona mũirĩtu ũroina nyĩmbo cia mũthũngũtho rĩ, ũcio nĩ mũkora. Wanjirũ ta reke nyambe ndĩmũthite. Wanjirũ ekĩte atĩrĩrĩ. Reke njokie Wanjirũ nĩ- kĩũria. Wewe, ambĩtie ndaci. Rĩu Wanjirũ nĩ mũndũ wendete ndaci. Nĩ athiĩte kwao ĩ, karũgano. Ndagĩthire ngo. Baba wao rĩ, ũthũ nĩ eroragĩra ngogoyo. Yarĩ ũcũ ĩyo ndekaga reke ngwĩre. Irura? Tondũ ũyũ ena ndoto. Wanjirũ Yarĩ ndakĩonwo rĩrĩ. kũrĩa akĩina ngogoyo ndiũĩ nũ wamũtwarĩte. Akĩonwo. Rũcinĩ rĩu akĩhenania atĩrĩrĩ, erire mũndũ ũyũ atĩrĩ, makĩrĩ nake. Atĩ ũkĩngũrĩre tũka shopping ĩ, ngahenania nganyuma kũ. Nyuma wĩra karatina. Atĩ nĩ aringirwo kĩrĩa. Shopping ĩno nĩ harĩ na thabuni ũyũ wa Menengai, ũyũ wa kiro. No ĩno kwa airĩtu marĩ ngũgĩ makwĩraga ũmũgũrĩre nginya shopping ya gũthiĩ kwao. Wanjirũ ndakĩrire mũndũ amũgũrĩre shopping. Akora waya na nĩ aramuonete hwaĩ kameme. Wanjirũ augage nĩ hĩndĩ ndĩrauma wĩra Karatina. Na cũĩ ĩrarĩ haha Gĩthũrai. Na nĩ aronirwo. Aigĩrĩirwo ũcio mũtĩ wa thabuni. Ona nĩ arĩ kĩrema. Nĩ arĩ kĩrema. Mũthee ndendaga ithako. Ndendaga nginya Wanjirũ akaina kĩrabu gĩake na nĩ amũgũrĩre Nĩkĩ ndaci. nĩkĩ gĩatũma rĩngĩ aciari mone rĩngĩ ta kũina gwaku gũtarĩ kwega? Okay, tondũ rĩrĩ, okay, niĩ kũina gwakwa wa mbere, nyambe nginya ngĩtarwo. Koguo na plus rĩu wa Karanja rĩ, tene rĩ ti Mũirĩtu wake rĩu nĩ nyĩmbo cia mũthũngũtho. Ũngĩtara mũciari ũcio atĩa? Ingĩmũtara ndĩmwĩre areke mwana wake athiĩ kũrĩa etware na Ngai amũkinyi kũrĩa arenda gũthiĩ, nĩ tondũ nĩ wĩra. Nĩ wĩra. Ta rĩu naigua ũrĩa ndĩraria nĩ ndĩra strain tondũ ndaire ngĩina. Yes, koguo rĩ, wona mwana waku ena kĩheo, No kana menye nĩ kũina ekĩte kana kothi nĩ ya kĩ. kũruga. We na nĩ ũgũtiga Koguo gũtinda na hĩndĩ aina mũgithi gũkũ andĩ kothi ya Ona kũruga. gũkũ orĩtie na maratathi ma kũruga. Ndarehete ma kũruga. Ngwĩciria ona nĩ gũka guokire rĩrĩ, nyamũ ĩno ĩtagwo redundancy. Andũ arĩa matathomeire ũndũ magĩkwo atĩ. Rĩrĩa gwethirwo mũndũ mũhũthũ ũngĩinũkio rĩ. Aya, ũyũ wĩkĩte ya kũruga rĩ. Arahũra andũ mũgithi rĩ. Mwana we nĩ Tikĩo akĩbutirwo. gĩatũmire Mwana we nĩ gĩtũmire andũ acio akĩinũka. kuga ũguo. Andũ No acio. wĩkĩte kothi ĩrĩkũ? Nĩthomete maũndũ maingĩ mũno Ekĩte Njogu. gĩtarini. Nona nĩ kũinainaga. Ũguo mũciari tiga gũboci mũndũ ũcio kĩndũ atarenda. Ĩni. Kwĩna andũ Mũthĩ ona aingĩ niĩ gũkĩrĩ hĩndĩ ndatwarĩtwo kĩrĩa atĩ ngeke kothi ya kũruga. Niĩ ndarĩkĩtie sekondary nderĩtwo nginya ya kũruga. Na nĩguo wingagĩra yakwa. Ndamĩtĩrire gũkĩroka. Ona ĩ gwĩka mũtũ atĩ. ũcio waku Wekire no atĩa? Ona wonekaga. mũndũ Ndanjĩra. Tũtikoragwo, nyambe njuge handũ-inĩ handũ harĩa othe tũinaga nja, tũtikoragwo twĩ maũndũ mau ũrauga, tũkoragwo tũthiĩte wĩra. Nĩ tondũ waingĩra waingĩra stage kũina ũrĩrĩkia thaa 9 ũcokete ngari-inĩ yaku ũinũke ta mũndũ uma wĩra. Koguo rĩ, na tũtiĩgirie, tũtingĩaga gũthiĩ gwetha mbia atĩ nĩgetha tũtigetwo maũndũ mau. You are right. Yes, koguo no njarĩrie mũciari wĩ hau, we wonaga atĩ mwana waku ambia kũina atĩ tagũtuĩka mũmaraya, aca. Ithuĩ tũrĩ aini na gũtirĩ maũndũ ta mau twĩkaga, tũthiaga wĩra ta ũrĩa ũngĩ. Ningĩ no kũmega kũmera mũmaraya nĩ mũmaraya ekũina na atekũina. Yes. Ĩĩ. Yeah. Ehe. Ĩĩ. We wĩtĩkagĩria mũtumia waku athiĩ kũina kĩrabu atĩa? Ũguo ngĩcoka point ĩyo ĩkugaga rĩ, nĩ kwĩ era ĩho by the way wagweta kiugo kĩu mũmaraya na ndũrĩ. He era ĩho kĩrabu gĩkĩendio gĩcagi metagwo andũ endia endia metagwo kiugo kĩu ũrauga Ngũgĩ. No rĩu thikũ ici maũndũ nĩ macenjetie, nĩ wĩra ta ũrĩa ũngĩ. In fact thikũ ici ũratwara mwana cukuru ageke maũndũ ma hoteli arigagia rĩu kwendia rĩngĩ nginya nĩ kĩrabu tondũ rĩu thikũ ici ti irabu iria ciarĩ kuo atĩ iria tuoĩ atĩ mũndũ ũcio wĩra ũrĩa arutaga rĩngĩ nĩ gũkoma na arũme ũcio wendagia kĩrabu. Thikũ ici yacokire ĩ bar and restaurant na nĩ kothi ta ya kĩrĩa icio maũndũ mau ma irabu, nĩ kothi ta ya tũmĩtaga ndũ hospitality. Hospitality, ĩĩ. Exactly. Ĩĩ. Rĩu nake mũini rĩ, rĩu mũini wakwa no igua akĩinũkaga na No, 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 athiaga kũina na akainũka e mũgima. No igua ti athuri aingĩ mũno mangĩtĩkĩra mũtumia wao athiĩ aine Wanjirũ wakwa kĩrabu. kĩrĩa ndĩmwendeire rĩ, Kuma Monday nginya Friday ngagĩthiĩ wĩra. Na Wanjirũ Friday. wakwa ndanyuaga kũrĩa kũinaga. Yes. Onakorwo Ti nĩ atĩ tũnyuaga kũrĩa na ngũinaga njohi. mere Tũnyuaga- wega harĩa Ũngĩhutia ngũnyuaga. kĩndũ twĩna Kanyuaga we nĩ ũnyuaga njohi? Nĩguo Twĩ ndarigwo. Twĩnake Ngũgĩ. Nĩ ekũnyua. Rĩu nĩguo akĩrĩkia kũina nĩ mũnogu. Ĩĩ. Arenda o kũinũka kwĩ njogu wake Ĩĩ. kana akĩinũke gwake Ehe. kũringana na kĩrĩa Ĩĩ. na nĩtũkũiguanaga. No we wetĩkĩrire atĩa? You know, arũme aingĩ mũno wonaga Niĩ makiuga atĩrĩrĩ. ndĩkĩmuonete arĩ o mũini Ngũgĩ. Mekaga atĩrĩrĩ, arũme aingĩ Anyonire rĩ, ndĩrĩ o mũini. arũme aingĩ rĩ matiĩtĩkagĩria atumia ao. You know, ona arũme aingĩ nĩ metigagĩra kũ empower atumia ao. No we wĩ comfortable. Ũyũ mũndũ ũyũ nginya mbeca nĩ aheaga na kũngũrĩra nginya maraci na nguo. Ĩno cati nĩwe wangũrĩire. Ĩno Na cati maraci. kwanja ĩno na nĩkĩo ndĩmĩkĩrire mũthenya wa ũmũthĩ. Maraci ndakorwo nginya ndakimwo mangĩ o rĩu. Ngũkĩgiria mũndũ ũyũ ena mbeca kũrĩa itagĩtagio mbeca atĩ pa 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 pa. Ĩĩ ndĩmũheaga aciari mũndũ ũngĩ. Rĩu rĩ andũ aingĩ mũno rĩ, ti andũ aingĩ ndũngĩmũigĩra ngũkũ na ng'ombe. Ĩĩ niĩ ndirĩ wa ngũkũ na Ndĩrenda ng'ombe. ngũgĩ irĩrorwo rĩ, Ĩĩ. ũmenye mũini mũthenya atindaga toro. Ehe. Aini aya wonaga maina ũtukũ rĩ, mũthenya makoragwo toro. Aya othe ũngĩmahũrĩra othe nginya hawa ithaka. Ĩĩ. Rĩu mũthenya matingĩkuoera thimũ akoragwo toro. Rĩu ngũmũigĩra ng'ombe na mbũri eke atĩa? Ehe. Ningĩ mũndũ ũyũ wĩra wake nĩ kwaria na kũina. Ehe. He mĩaka ĩrĩ ĩkinya, Ĩĩ. we tondũ ndegũgĩtũra ainaga ningĩ, nĩ ndĩthiĩ tũmũigĩre tũmbũri na ng'ombe ũguo arorage maũndũ mau. Ĩĩ. Akoya matumbĩ na andũ. Ĩĩ. Nairobi nĩ gũthiĩ mũregete. Ĩrathiĩ mũregete nĩkĩ? Na mũndũ nĩ arĩ Mĩaka expiry ĩgũthiĩ date. mĩkĩrĩa rĩ. Rĩrĩa kwanja tũkwamba tũtangathe ndeto ĩno ĩrarĩ na Ndiburu rĩ. Ĩĩ. Na Ndiburu araikara akĩhũragĩra. Ĩĩ. No inyuĩ. Ĩĩ rĩu no nĩ kapoint ĩtigarĩte. Rĩu rĩrĩa tũkũrora ho rĩ, Ĩĩ. twambĩte kwamba kũrora maũndũ ma gũthũkũma. Ehe. Rĩrĩa tũgũkinya hau rĩ, Eh. ndũkuona rĩu nĩwaigĩirwo tũkĩrĩa oyage matumbĩ kũu. Ĩĩ. Kũigĩra mũndũ ng'ombe na mbũri ti ũru. Ĩĩ. Kwanja as long as nĩ iraruta iria. Kwĩ andũ maigĩirwo njũri. Ehe. Ta ũguo na ũrakora Reka ũmũrie. Rĩ. Ũndũ waku hamwe. Kũrutithania wĩra na atumia ao hamwe. Na nĩkĩo waigua atĩrĩrĩ mũndũ aikaraga gwake. Nĩgetha okorwo nĩ wĩra tũrathiĩ nĩ wĩra, ti ũhoro wa maũndũ ma mũciĩ. Then na kĩhiko gĩkĩ nĩ serious. Nĩ serious. Na ithuĩ we ndũgũtwĩtĩte to wĩ serious nĩ Ĩĩ, wona nĩ atwĩre cia gĩake serious. Ii we gĩaku serious rĩ. Na ithuĩ Gũkĩra gĩkĩ. na ithuĩ ndũkira watiga mũtumia. Gitũ nĩ kĩaringa mĩaka. Ta njĩra. Kĩrĩ- Gĩaku gĩtarĩ serious serious rĩ. ũguo ũreciria. No gwĩtĩte ũgwĩtĩte andũ matarĩ serious gũkũ Kengĩ serious gĩtirĩ ho. Rĩu rĩ mũhotaga atĩa gũkĩruta wĩra mwĩ hamwe? Mwĩ hamwe mũhotaga kũruta wĩra atĩa? Tondũ mwĩ hamwe? tũtirehaga maũndũ ma mũciĩ nĩ twaikarire thĩ na tũkĩmenya twarehe maũndũ ma mũciĩ wĩra-inĩ tũtiĩruta wĩra na ũmwe witũ nĩ ekũruzi wĩra na Ona nĩ ũrakĩenda kwaga tũhĩtanagĩria mbia gũthũkũma. Ngũgĩ. Yes. Ona tau ĩna 5,000 ciakwa. No ti maũndũ marĩa mangĩ ona ona tũngĩhũthĩra ciakwa 10 ũmũthĩ arĩ ona 5,000 ciakwa. Tondũ icio ciarĩ cia wĩra. Yes. Rĩu kaĩ mũkombonaga mbeca? Ĩni, tũkĩrutaga mawĩra mamwe wa Karanja koriganĩirwo. Mũthuri wakwa arutaga wĩra wa kũheana ndeto TikTok. Atĩ waya, mũthuri wakwa arutaga wĩra ũrĩkũ? Kũhe andũ ndeto TikTok. Kũheana ndeto. Hana Emiri. Ona hena mũndũ Emiri ũrĩkũ? Ũngĩmũrora ũkuona tarĩ Emiri ona nĩguo aretwo. Ngũrani yake na Emiri nĩ kĩĩ? Nĩ mahianaine mũno na niĩ nĩ nyonaga ũguo. Kwanja ndaringithania ũrĩa ngwĩraga twĩ kũrĩa ũguo ngurumo Ramsey. Wonaga e mũhandicamu biũ. Nyonaga e mũhandicamu. Cambania biũ. Yes. Kanja nĩ ũroria ciũria. Nĩ wakara Rĩu rĩ, reke nĩ atĩrĩrĩ, wa mbere nĩ tuiga atĩrĩrĩ, aciari andũ arĩa maratwĩrora gũkũ online rĩ, andũ maigaga mũtikoragwo mwĩ serious. Andũ serious makoragwo mahana Eh, nĩ atĩa? matuonie ciao serious Andũ andũ a serious makoragwo mahana atĩa? Eh, kana makoragwo mahana atĩa? Njũrio nani no njũrio nani kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, kĩhiko gĩkĩ atĩ mũndũ araikara gwake na ũrĩa ũngĩ araikara gwake rĩ, how does it operate? Ioparĩtagi wega mũno tondũ rĩu nona ona mũti ona twaigua nĩ mũndũ nĩ ekũrũa kana ũmwe nĩ arakaria mũndũ athiaga gwake na kĩhiko gitũ nĩ Ũkahe serious ũrĩa tondũ ũngĩ nowe space to mũrĩhi breathe. kũrĩa niĩ njikaraga ta mũthuri wakwa akanjĩra atĩrĩ ke nguoere handũ we waigua maũndũ maku nĩ makĩra kana ndagũtindĩka rĩ ũthiĩ gwetha Aya, thayũ rĩu gĩkĩ kĩhiko rĩ, aciari nĩ moĩ ũhoro wake? Ĩ matikĩũĩ atĩ na twatinde mũciĩ gaburuge ndũmwĩre ndũmwĩre Nguonie baba namba ya baba wa Njirũ. tamuonie Kĩmĩandĩkĩte dad. We cha mũtũrore network andũ maraiga network gũkũ mĩtambo-inĩ nĩ ĩrorwo nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩ sawa. Ehe. Reke nguonie rĩu namba ciakwa ciothe gũkũ ciarĩte raini. Ĩĩ. Waciona dad P Wanjikũ ũrĩa Jane. Jane andũ acio othe rĩu ũrĩa no brother ũmwe ũcio wagwetwo na ũcio ndaigua tarĩ maheni. Ĩ nĩ tũrĩ Oh. Haya, thank you. Nĩ wega tũkũrikania atĩ no ũgũthiĩ na mbere na kwĩhotanĩra mbeca wĩ gũkũ gwa Kameme. Angĩkorwo nĩ ũrathiĩ Ũtaigu na ya mbere- wambote haha ũmĩkore ho. Ndũĩ. Namba. Nginya andũ bata ndarĩana ũyũ ndarĩana mbia ũkĩmũhe ndeto kĩmia thĩ. Ũrabatara kũhihinya star 462 hash, star 462 hash, na warĩkia kũhihinya star 462 hash ũtũme kuma ciringi 70 nginya ciringi 1000, ũcoke ũthure kuma box 1 nginya box 6. Hihinya star 462 hash. Na wahihinya ũcoke ũthure kuma box 1 nginya box 6, wahũthĩra kuma box 1 nginya box 6 ũcoke wĩkĩre okay star 462 hash ũtũme ciringi 70 nginya ciringi 1000, ũcoke ũthure kuma box 1 nginya box 6, na wathura ũguo ũcoke wĩkĩre okay, na wekĩra okay wĩkĩre okay hatarĩ rũtanganja maũndũ mothe nĩ mokorwo me mega. Chama ĩkorwo nĩ gũthiĩ na mbere tũ nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na tabarĩra. Okay, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twarĩ hamwe na ithuĩ na tũgũthiĩ na mbere. O rĩngĩ star 462 hash, ũcoke ũhinye kuma box 1 nginya box 6, ũcoke ũthure kuma ũtũme ciringi 70 na ciringi 1000 na maũndũ mothe nĩ mokorwo me mega. Rĩu rĩ, andũ aingĩ mũno rĩ, ihiko nyingĩ mũno cikoragwo cihithĩtwo na gũkũ thutha, no kĩanyu gĩ public. Nĩ mathĩna marĩkũ matũnganaga na ihiko iria cikoragwo, tondũ menya gũkũ tũthũkũmagĩra online gũtirathaka gũkũ. Mathĩna marĩkũ tũnganaga namo especially hĩndĩ ĩrĩa tũrathũkũmĩra gũkũ online? Mathĩna as in- Wanagĩa na kĩndũ gĩtagwo wanaburwo, ĩtagwo cyberbullying thĩinĩ wa social media. Ĩ ndanekora hĩndĩ ta ĩho gũtiaga yani ũhoro ũguo waigaga wĩ social media na andũ rĩ ndũrĩaga gũkuruhanio na maũndũ taguo na kwĩ hĩndĩ yani social media ĩno mũndũ ndarĩaga gũkuruhanio ndikwenda gũcokera maũndũ manahanĩka hĩndĩ ĩyo. Nĩ ũkũrurumwo. Na nĩ warikana ona niĩ nĩ ndĩrĩgĩte kwa accuse maũndũ oro. Ona Wakaranja nĩ ara-accuse-ĩtwo. Nwanyita no tamo ndakoretwo na Namo. na kwanja wega wa wakaranja rĩ no Eh. mbica ũtani. No mbica by the way. Rĩu Gũtiagaga gũtiagaga maũndũ ndeto ta ta ici. mau. And how do you deal with such? Ti maũndũ makoragwo me mahũthũ taguo nawe ingĩkũria rĩ kaũndũ kau rĩ kaũndũ ũtangĩhota gwĩtetera atĩ wonie andũ rekondi-inĩ ũũ rĩ rĩu he kiugo kĩndũ ũngĩigĩrĩrio wone wonie andũ maratathi tiguo kũrĩ maya maratathi no rĩu kĩndũ ta kĩu taguo nawe kĩgenyo ta kĩu ũraigagĩrĩrwo rĩ kĩndũ ta kĩu ũngĩerethera atĩa? Ona ndaririe wakaranja akirire ki. Niĩ ona tiga nĩ mũndũ ta Wanjirũ wakwa agagĩkorwo akĩndetera rĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, rĩu ũgwĩka Ngakiuga no ndingĩheana ũma wa ndeto ĩyo. Rĩu kwĩ mahinda ũkoragwo me maritũ Ĩĩ. tondũ kĩndũ ta kĩu ndũngĩhota kwĩyerethera ndũngĩ explain. Ĩĩ. Rĩu nĩ harĩa ũtigagĩra mwathani ũkaiga mwathani we nĩũĩ tiguo njĩkaga. We ndũĩrĩra na maũndũ ta We mau. we ona hena we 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 wana wana wanagera through cyberbullying. Yes, rĩmwe rĩake na niĩ ndũraga numagwo nĩ taruo na nĩ njũĩ no mararĩrĩria kanyatha. Na e mũtugo ũcio wa kanyatha nĩagĩrĩire gũthiĩ mathiko kwa rũa na kanyatha. Ningĩ Mathiko ĩyo nganga mathiko abute. kũhorerete ũguo ũcio wanjiru eyumĩrĩrĩtie na Nĩ ndaumĩra kĩnyatha mbere kũrĩa ya cyber father. kwambia kwandĩkwo mũndũ ũyũ wa mbote ona ndarĩ mũtugo. Ndakoha ndabu. Na weka ũyũ ũtakĩmwaragĩria. Niĩ kwanja hĩndĩ ĩyo tondũ tũtiaranagĩria ndakenete ngugi ngwire ndera nginya andũ ndandimwĩra mũndũ ũyũ ndarĩ handabine. Angĩkorwo atĩ andũ aya angĩkorwo raia Mathiko nĩ ĩrauga Kĩnyatha. ũguo rĩ atĩ angĩkorwo raia nĩ ĩrauga Nĩ ũguo ndwarenda rĩ kuonania. ĩ niĩ ĩ niĩ ndũraga nake. Atĩ ndonyi cia maru atĩ atĩ ũrĩa maru mega ngaiga atĩrĩrĩ ĩ, rĩu angĩkorwo andũ nĩ marona ũguo na nĩ thikũ ĩmwe rĩ ĩ niĩ ndũraga nake ndĩmwĩraga mũkona tarĩ Wakaranja ndanaburwo ona to inyatha ndanaburwo nĩ maũndũ maingĩ mũno Ĩĩ. na ndate wĩra no ndaburirwo plus niĩ Kũhũrio. ona kĩhiko gĩakwa njĩragwo nĩ niĩ bocagi maũndũ no rĩu nĩwamenya ũyũ agĩikaraga eyũmĩtie online no rĩu niĩ nani ndathiĩ kwaringerwo nĩ niĩ ndĩbocagi kũrĩ we no andũ matiũĩ na gũkũ rungu acokaga No gũka kĩũria nĩ kũrĩ atĩrĩrĩ ũyũ nĩ gwĩboca kũrĩ we. Nĩacokie tondũ nĩ marĩ nĩ ngũmaka mũno ũkĩhenania maitho-inĩ makwa njogu Ramsey nĩ ngũmaka mũno ũkĩhenania maitho-inĩ makwa tondũ andũ nĩ mahũraga mbara ĩyo mũno wa Karanja Ĩĩ. makoiga atĩ kwanja he mũndũ wanjĩrire atĩ naye heartbreak ĩrĩa ĩkagũtha ũyũ mũhiki Ona Tondũ kwĩna atindaga andũ akĩringĩrĩria mbote Ĩĩ. ĩrĩa ĩkamũringa rĩu ndĩ ndorore ararora ĩrĩkũ Ĩno kamera kamera number Tiga, one. namba ĩrĩa uge atĩrĩrĩ nĩ gwĩboci ndĩboca nĩ uge tondũ ũndũ ũcio nĩ hũrĩirwo mũno nĩ andũ. Rĩu rora ciara ciakwa cia moko babe mimi huwa si force. Wow. Nakupenda. Thank you. Rĩu ngũbindĩte ũyũ ndianina. Tondũ nĩ ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ Ithuĩ rĩu ngũtinda niĩ ngĩruma ninaga maũndũ na ihenya akirĩte. tondũ nĩ njũĩ kũmũhoreria. Ĩĩ. Ĩni. Ona kwĩ angĩ marokĩte kwao mbina mareragwo mauge sorry tondũ nĩ arĩraga. Mũndũ nĩwe ũmenyaga mũtumia wake. He kandĩ ĩrokĩte kwao mbina mũtumia wake content yake nĩ arĩraga. Nimewahi kukosea rĩu rĩ areragwo Obina ndarakĩmũrumia akerwo amwĩre pole. Rĩu niĩ ngũgĩ nĩ njũĩ kũhoreria maũndũ pole. Rĩu ũhoro ũcio nĩ wathira Reke twambe tũthiĩ break rĩu haya tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga na tũgacokia ngatho angĩkorwo nĩ tũrakũhetũkĩra Facebook live share and share and share na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtuona. Ah, no ũgĩthiĩ na mbere na gũtwĩrĩra ndũgũtwĩrĩra ũcoke ume haha moko matheri ũgũtwĩrĩra na tũgũikie mbere ũrabatara kũhihinya *462# ũcoke kinya rĩa kĩrĩ tũme kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 ũcoke ũthure kuma box 1 nginya box 6 wĩ hau na nĩ ũigua nĩ ũcokete thĩ kĩmũko na ũkwenda tũgũikie mbere hinya *462# ũcoke tũme kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 ũcoke ũthure kuma box 1 nginya box 6 warĩkia gwĩka ũguo wĩkĩre okay wekĩra okay hatarĩ ũndũ ta nganja nĩ tũgũka tũgũikie mbere thutha wa kahinda gatarĩ kũnene twĩtĩkĩrie twambe twĩkĩrĩrwo hanini tu nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na kwĩbanga. Nĩkĩ network ĩrarehe No andũ magĩthekete mũno kĩrĩa online. Ũrerorera Kameme TV. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamũ wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ ndeto mwaki mwaki irĩ haha rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno ĩno nĩ ũndũ mũhũthũ mũno ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571 account ũgekĩra Kameme nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1000 Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000 mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩrie BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Ngoro yakwa ĩihũrĩrĩirwo nĩ gĩkeno ngĩraha marĩa ũnjĩkagĩra kuona nĩ ũnduĩte mũira wa irathimo ciaku na ti kwagĩrĩra njagĩrĩire ĩndĩ nĩ tha ciaku Ngai. Kwĩgwatĩra tha ciaku ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ hihinya *811*48# ũkahe mwĩhoko arĩa othe marakũhũrĩra thimũ ũmũthĩ *811*48#. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily, news that moves with you. Thank you very much. Ũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Tũcokagia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa wendo waku wa gũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtũmĩra thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Tũcokagia ngatho. Nĩ ngwĩrire mũndũ tũgũcokeria atĩ kwĩna mũndũ tũgũikia mbere haha hwainĩ wa ũmũthĩ, mũndũ ũhinyĩte star 462 hash, star 462 hash, acoka atũma kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000, acoka athura kuma box 1 nginya box 6 o rĩngĩ. Star 462 hash atũma ciringi 70 nginya ciringi 1000, acoka athura kuma box 1 nginya box 6. Arĩkia gwĩka ũguo ekĩra okay. Chama ĩkorwo tũna mũhotani tũnengere nĩgetha tũmũikie mbere ĩro nake. Hello. Hello. Wĩ mwega? Ndĩ mwega biũ. Wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya? Niĩ ndĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩambogo. Kĩambogo? Ĩĩ, kĩa Naikuru. Nĩ ũkũhinyĩte star 462 hash? Ĩĩ. Ehe. Ndoka ndahihinya box 5. Ĩĩ. Ndekĩra 115. Ehe. Nĩ ndona haha nĩ ndĩrahotanĩra ciringi 137,000. Ĩĩ, congratulations. Ĩĩ, na ndakena mũno. We ndũkĩrĩ mbere mũno. Niĩ ndĩ mbere ona ndona ĩĩ nĩ ngwĩka kaũndũ gũkũ mũciĩ. Ĩĩ. Thank you. Thank you very much, na ũthiĩ na mbere na kwĩbanga. Ĩĩ, na andũ menderee gũtha. Asante sana. Ĩĩ. Thank you, ũcio nĩ mũhotani witũ etagwo John Jenga, nĩ mũhotani na nĩ akorwo akĩhotana. Onawe no ũtuĩke mũhotani o rĩngĩ, ũrabatara kũhihinya star 462 hash, star 462 hash, acoka atũma kumagia ciringi 70, no atũma ciringi 115, acoka athura kuma box 1 nginya box 6, athura ũguo ekĩra okay, na atarĩ ũndũ tangacha maũndũ make mothe magathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Njĩtĩkĩrie ndambũre andũ maigana ũna maratwĩrorera. Kwĩna mũndũ wĩtagwo Vaisa wĩ kũrĩa mwena wa Nikiwa Mushatha Banana Kiambu, thank you very much. Njũkĩ wĩ kũrĩa mwena wa Gaturi ũratwĩrora mũno, asante sana. Manyeki ũkaiga wĩ mĩtambo-inĩ mũno na nĩ tũracokia ngatho, mĩtambo yothe nĩ yacokereria wega. Ticha Kĩhara nĩ ũratwĩrora mũno, asante sana ũkũikarĩte mĩtambo-inĩ. Mũndũ wĩtagwo Wycliffe ũkaiga wĩ mĩtambo-inĩ mũno, na mĩtambo nĩ ĩrarorwo na njĩra njega. Engineer Njogu ngĩthĩria weche mena Charles wa Karasime mwena wa Murang'a, thank you. Mũndũ wĩtagwo Mwangi wa Kafrora ĩkaiga ĩ kũrĩa mwena wa Mombatha nĩ aratwĩrora mũno, thank you very much. Mũndũ wĩtagwo Mũnyĩrĩ wa Waya ĩ kũrĩa mwena wa nĩ aratwĩrora mũno. Mũndũ ũngĩ ũratwĩrorera etagwo Ngura wa ĩ kũrĩa mwena wa Thika, thank you. Na Elias Gĩthenya Kenya nĩ aratwĩrora mũno mĩtambo-inĩ mũno, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere gũtwĩrorera. Mũndũ wĩtagwo Evans Kenje kwĩ mĩtambo-inĩ mũno. Mũndũ wĩtagwo Jude, asante sana. Sifo witũ wĩtagwo Kamau wa Wamamu nĩ aratwĩrora mũno, asante sana, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ twarĩte hamwe nawe na ithuĩ. Msoo wĩ kũrĩa mwena wa Kĩgumo, thank you. Na arĩa othe maratwĩrora mũno. Mũndũ wĩtagwo Ndũng'ũ, nĩ thengi nĩ gũtwĩrora, Ndũng'ũ wa Frapa, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno gũkorwo ũgĩtwĩrora mũno, tũgacokia ngatho. Na arĩa othe maratwĩrorera, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa ũrĩa twanĩte hamwe na ithuĩ. Hena mũndũ ũngĩenda gũtambũra mĩtambo-inĩ, Wanjiru? Makwa mothe. Ĩĩ. Na mũndũ gwĩtagwo Elias anyandĩkĩra oro rĩu Ĩĩ. marangi. Ngeithie mũno macambĩki makwa timu Wanjiru wa waya ngone ngone mageithĩke mũno. Harĩa mũciĩ haitũ ngeithie mami witũ nĩ aratwĩrorera mena mũzae witũ na Jini awanjikũ sister ciakwa ciothe na brother ciakwa me mĩtambo-inĩ mũno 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 na maitũ waithĩra ageithĩke mũno. Wĩna mũndũ ũngĩenda kũgeithia gũtambũra? Ona nĩ ndigũkĩambia na maitũ witũ harĩa mena mũthuri wĩtagwo Njogu wa Mbote. Njogu wa Mbote nĩ mũthee? Ĩĩ nĩwe Njogu wa Mbote. No kũgarũrũka arĩgarũrũkana. Yakwa nĩ Mbote wa Njogu. Nake nĩ Njogu wa Mbote. Mena mami witũ Esther Nduta wa Mbote harĩa Mboroti. Na nĩndĩrenda ngũcerie kũu by the way. Ĩĩ, tũkũmũcerera. Ĩĩ, nĩ tũkũmũcerera wiki ĩno, tũgathiĩ nawe na nginya Wanjirũ. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ njoke ngeithie andũ othe a ndĩi ya njeci othe a nduthi harĩa Boroti Shopping Center na andũ ta cameraman wakwa wĩtagwo Njoroge. Nĩ wagire cameraman? Ĩĩ, mũmbraĩ wa mbarĩ ya Jĩmũ. Mũmbraĩ wa mbarĩ ya Jĩmũ. Ĩĩ. Ah, na makanika wakwa wetagwo Gĩcũrũ. Na ndĩrenda marĩingĩra haha mageithie andũ. Ĩĩ. Na ũmeone TV. Atera atera mũraiga atĩ mbote nĩ yahandwo nderu. Ndirĩ ndakorwo nacio no ndendirwo nĩ mũndũ ũyũ ũhana ũguo. Ndamwendirie o ũguo na nĩ njĩra andũ matige gũtinda makĩmũruma na mũndũ arumagwo na wathe wake. Ti wathe. Wathe ti kwĩremwo. Rĩu wathe wake nĩ wa gũkorwo atarĩ na nderu. Ĩĩ, tondũ andũ nĩ mamũmburagi mũno nĩ ũndũ wa nderu icio. Ĩĩ, Ĩĩ. makaiga atĩa? Makauga atĩ agiri ona rũmwe rwa kũrũgama mbere ya athuri. Na ngwĩciria nĩkĩo rĩu akĩheaga andũ ndeto tondũ ta njĩra atĩrĩrĩ wa Karanja, we nĩ athuri igana wonaga atĩ TikTok nĩ ndeto marahe andũ. Ĩĩ. Na mũndũ ũyũ nĩ acokanagĩrĩria nginya atumia caruni, niĩ ndinde ngĩmwĩta maikarĩte nao akĩmahe ndeto. Ngwĩciria nĩkĩo Ngai amumire nderu. Angĩkorwo na nderu angĩheana Aca ndeto kũgĩ iria. mũndũ ũngĩ aranjĩria atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ĩno niĩ ndĩkĩtie kũmenya nginya video ciakwa cia TikTok ũrakora nĩ ciana iraraiki. Nĩ ciana. Ndaiga atĩ nĩ ya mamu ao na nĩ ciana. Mũndũ ũngĩ aranjĩria atĩ ũngĩtĩkĩrwo nĩ atumia, niĩ twĩ ndũgũ mũno mũno na atumia. Ona nĩ tũhĩtanagia ndĩ caruni. Ũgĩka atĩa Ndĩramwendia ndĩ caruni? handũ arecia ndĩ. Na gũtirĩ ngĩheana na ti ndeto. kĩndũ arathondekwo. Nĩ caruni ũrĩa kwĩ ndeto. Ĩĩ. Rĩu mũndũ ũngĩ aranjĩria ũngĩendwo nĩ atumia na ciana nginya igũrũ wĩ mwĩtĩkĩrĩke. Rĩu we wĩ material igũrũ. Bata wakwa na iria wiguaga cia kĩrĩa wa Karanja. Ĩĩ. Irio na iria wiguaga cia amphitheatre. Ndiũrĩ anjegeke ona ndikoragwo Njanjegeke ndĩ ndarĩ ona rũmwe. Ora, ndũrĩ ciothe. Ngai. We ndũrona njuĩrĩ. Ta mũndũ agĩaga kũ na kũ. Ĩ ũria kĩũria kĩu kĩngĩ wa Karanja. Igatera mũndũ iga atĩ wathe ti kwĩremwo. Rĩu rĩu njambagia No mũndũ- njũrie atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũmwe I admire how mũikaranagia mũrĩ inyuĩ. Yani o mũndũ nĩ arĩ na ũgũrũki wa mũhotaga atĩa at least mũgacoka mũgaikarania na njĩra ĩhana ĩyo. Bata no gũthomana na ũkamenya mũndũ kĩrĩa endaga. Ta rĩu Wanjirũ wakwa atekwaria ũyũ no arware no mũkore ethikĩire ũguo ngũgĩ wĩcirie mũndũ ũcio he handũ we mũrwaru nĩ mũndũ ekwagĩte wa kwarĩria Wa kũhe ngakĩmũhe ndeto. gũtũ ngakĩarĩrio ngakĩarĩrio ngona mũndũ ũcio nĩ agĩa caiki. Ĩĩ. Wanjirũ ona atangĩgĩikara atĩ we wĩikare nĩ TV ũrona arugage maheni kaba mũrarĩre. Endaga Nĩ ũthiĩ atĩa? riko ona kwĩ hĩndĩ ndanaiga gĩtĩ gĩa TV gĩtĩ kĩa ũrĩa riko ũguo ngĩheagwo ndeto ũguo ngĩroragĩra TV. Rĩu bata nĩ gũthoma mũndũ na ũkamũmenya. No rĩu tondũ we nĩndakĩmũthomire rĩ, ngĩmenya tũndũ tũrĩa Hena mũndũ ũrakũria atĩrĩ, karĩ ndeto irĩkũ icio ciaragio caruni itũmaga ũkorwo wĩ caruni? Tũkenanĩra Atumia na maragia atumia atĩa nĩ kũu? tũkenaga mũno nao. Akĩmaheaga Kwanja ona ndeto. ndeke nĩmageithia angĩ metagwo Acirũ wa caruni harĩa Boroti kana wa Njoro mena wa Terĩ hau na wa Mbũrũ na wa Mboni. Ndwanyita rĩu nginya nĩndakũria Ona rĩu niĩ nĩndamenyerio na ndingĩkĩigua ũru. Ĩĩ. Ona angĩnjĩra nĩ kua rĩ. Rĩu rĩ, sometimes rĩ nĩ tuonaga ona ũyũ rĩmwe nĩ ahũragwo mbica na hiki Facebook manyitanĩte. Nĩguo. Ũndũ ũcio ndũ affectaga kĩrĩa? Ndahũririe atumia tondũ nĩ ũkĩũĩ wa Karanja na niĩ ndikĩrĩ ithako ngĩnoga. Ngĩona rĩu ona nĩ niĩ ndĩraumia ngaigua nĩ ndĩraturwo nĩ joint. Nĩ icoka. Nĩ ũrĩa nĩ ndĩraturwo nĩ icoka. Nĩ ũrĩa ndahũrire atumia tũkĩendana na mũthuri ũyũ. Rĩu akĩrĩa ahũra mũndũ kĩrĩa harĩa kĩrĩa atĩ nĩ fani wa ngeithia. Gĩtagwo atĩa kĩrabu gĩkĩ kĩ haha Juja? Burudani. Ĩĩ. Nĩarũĩte burudani. Ngamatandĩka. Ona twagĩthaithanaga kamera ithario. Ĩĩ. Ũi gũtithari Ndĩmatandĩkĩte. kamera icio Rĩu itigarĩrio. rĩ wacokire atĩa kũhandũ ũhoro ũcio? Rĩu rĩ nĩguo ndonire rĩ we nĩendete mũno gũikara na atumia Nĩ mũndũ wa hiki. na ngĩcoka Ti ahiki nĩ ngĩmũthoma nĩ ngĩona nginya gũkenanio na content ladies. yake rĩ thikĩrĩria wa Karanja andũ arĩa aheaga ndeto rĩ arutaga ndeto kũrĩ o atumia acio tondũ nĩ hinya mũno ũkore athuri atĩ makĩheana ndeto cia tene no ũyũ nĩ ũmũkoraga kanyeki-inĩ nĩ niĩ ndĩrakwĩra Ĩĩ. rĩu ona atumia acio nĩ matuĩkire arata akwa na niĩ tondũ nĩ nda understandire nĩguo rĩ na niĩ ngiuga atĩrĩrĩ reke niĩ njethe gĩkeno gĩakwa na maũndũ mangĩ kendie gũtindanĩra na mũndũ Okay, kwĩna andũ aingĩ mũno rĩngĩ mafans rĩngĩ matũnganaga na Wanjirũ na ũkona menda kũmũcambikĩra ona akĩina. We ũkĩona mũtumia waku agĩcerekerwo nĩ andũ aingĩ, we ndũiguaga kĩwaru? Niĩ ndirĩ ndaturwo tondũ nĩ njũĩ we kwanja ũyũ na njeci ya nduthi. Ũigua nginya nĩ mainĩte na kamũthamaki njeci ya nduthi. Ĩĩ, kwanja he andũ akinyaga kamĩra woza woza woza. woza Tondũ woza rĩu rĩ, woza Bani ake aingĩ rĩ nĩ njeci ĩyo. Ehe. Mena waithaka bani yao nĩ njeci cia nduthi na maũndũ ta mau. no magĩcoka makangwĩra kĩndũ na tũgetũrĩra nake ũyũ ta mũrie rĩrĩa rĩga nduka ũyũ Arabu ngĩona rĩu ngũgĩ ndigakinyage handũ ngaturwo rĩ na no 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 arĩendwo nĩ andũ na no arĩkenia andũ na nona nginya tũnyatha tũrĩa ekĩraga nginya agĩthiĩ kũina handũ harĩa Nginya ndanaigua akĩmoria atĩrĩrĩ, nũ kwenda ngũthi ici cia mbote? Maũndũ ta mau ũkamũigua kũrĩa akiuga burudani. Koguo rĩu nda understandire na ngakorwo no tuonaga umithio tondũ ona nĩ ainũkaga na mzinga. Karanja Wanjiru ndarĩ athiĩ ndacia. Akanja nũ yanunga mbiri kana we ũramwecia mũcinga. Oh, mzinga. Nĩ amakire. Kwanja Wanjiru ndarĩ Wanjiru kũgeithio nĩ akwĩrire ndinyuaga kĩna no ngũre Kĩa goro. tũkanyue na mbote wakwa. Ngũgĩ ngwĩraga na ngagũcokerera ũndũ ũrĩa ũmakagia tũhĩtanĩti na Wanjiru nĩ kwaga mizinga ĩrĩa akoragwo nayo nyũmba gwake. Tondũ nĩ o ndaci ndarĩ aga kũinũka naguo ati wa raithi ndarĩ inũka na mũcinga wa raithi we rĩu njoke rĩu ndonire tondũ mũndũ ũyũ as long as nĩ arĩinũka kũrĩ no niĩ rĩ, getĩkĩra wĩ mũthuri he ũndũ ngũkwĩra rĩu ũndũ ũrĩa wangenirie Wanjirũ agĩthiĩ ndaci rĩ mathire na andũ a ndarama nginya piano koguo andũ aya othe no nginya marĩinũkio nĩ ngari ĩrĩkũ Ĩyo. koguo Wanjirũ wakwa no nginya arĩinũka Na nyinũka. na Nĩ niĩ macini rĩ nginyaga mbere. nĩ ainũkire na macini na macini nĩ cia goro no nginya irĩcokio mũciĩ koguo no igue ndarĩ gĩcoka acoke aume Kwĩna andũ aingĩ Mũndũ maigaga wakwa atĩ- ndarĩ arara nja. ũrĩa mũgeragia atĩ gũkorwo atĩ mũkĩonania atĩ mũrenda kwendana mũrendana gũkũ nginya mũkahagana social media atĩ ĩyo nĩ mĩnyonyo mũtiendanĩte for real Nũ ũcio ũroria ithuĩ ona nĩ ũguo? tũhaganaga Ithuĩ ona tũtia ta rĩu ũyũ nĩ Ithuĩ wakwa ũranjĩrĩra ndiũĩ njĩrĩga kũmũhagi-rĩ. kũmũha tũkaga ta rĩu nĩ Mũtihaganagi? niĩ ndauma Kũũ. gwakwa nake Hatarĩ aima gwake maheni. ta reke ngwĩre wa Karanja aima gwake na niĩ ndaima gwakwa twakinya haha kũinũka nja nĩkuo tũtoĩ tũrĩinũka kũ twakinya haha nja twanjĩtie kwĩyana ndeto cia icagi ũrĩa gũkũhuanaga ũyũ ngũgĩ ithuĩ ona nĩ tũkĩyonanagia ũrĩa andũ angĩ meyonanagia Nĩkĩ kĩngĩtũma nĩkĩ we ona tũrĩ twahũra mbica nginya twĩ toro na maũndũ ta mau na nĩ andũ angĩ matindaga gũkũ ĩĩ ithuĩ ona tũtĩrĩ tweyonania nĩ kũigĩrĩrwo igenyo Tũtiiywo nĩ nĩkĩ kĩndũ kĩngĩtũma niĩ na ũndũ ũmwe kĩũria kĩrĩa mũtaranjoki nĩ atĩrĩrĩ mũngĩkorwo atĩa mũhikanĩtie na mũndũ ena nyũmba yake na ũrĩa ũngĩ ena nyũmba yake nĩ ũrĩmenya Nĩ ũndũ maũndũ wa mau thayũ ũcio gwa thayũ Karanja. Thayũ nĩ kĩndũ gĩa bata thayũ andũ maragĩa nginya ciana mũndũ arĩ na nyũmba yake Nyini rĩu mwabatarana nĩguo mwethanaga nĩguo twethanaga na nĩ tũkũhurũka ta rĩu nĩ itangĩgũkora kwa Wanjirũ wikendi thikũ iria Igĩrĩ. gake thikũ iria ciao kũu nduonekaga ndingĩũthiĩ ndingĩthiĩ thiĩ thiĩ ndakokio Thikũ na iria- ngagũcokera na nĩngũcokagĩra ciugo icio Ĩĩ. angenagi nake tondũ no aigĩrĩ kũu ndũngĩoneka Rĩu nĩanĩrĩire mĩtambo-inĩ gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo ĩ no aigĩrĩ rĩu no igĩrĩ tu icio no icio ndirĩ ndoneka Ĩĩ. no nake nĩ ĩtĩkĩrĩte tondũ twagĩthiĩ kwĩrana atĩa onake akĩnjĩraga ndũgoke Wakaranja mama wa mũrĩo njũrie kĩũria atĩrĩrĩ we na nĩ ngũragia kĩũria kĩu gĩrĩ atĩrĩrĩ Eh, hĩndĩ hĩndĩ ĩrĩa mũkũruta mawĩra manyu rĩ nyonaga rĩmwe nginya mwĩ brand ambassadors ya kambuni mũhanaine hamwe mũrĩhagwo mwĩ couple kana mũndũ arĩhagwo mbeca ciake mũndũ nĩ akimwo ciake mũndũ akimagwo ciake mũndũ akainũka gwake tũtirĩ twetĩkĩra kũrĩhwo ũguo tondũ rĩrĩa kwanja mũthenya tũkanyitithania twarĩhwo maũndũ tũthiĩ tũinũkanie hamwe Eh, mũndũ arĩhwo mũndũ ainũkaga akambe gwake akaigua cama wa mbeca ciake tũtũngane rũciũ mũndũ acithathaũrĩte he ũrĩa mũndũ athathaũraga okorwo warĩhwo 10,000 Warĩ. he iho ũtũmaga mwena ũyũ wa ithatũ wa KCB M-Pesa he ingĩ ũtũmaga M-Shwari ũguo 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 mũndũ nĩ athathaũre ciake tũtũngane rũciũ haya ndenda kũigua oro mũndũ perspective ya mũndũ kũringana nawe kĩhiko ũngĩta gũtara andũ arĩa marahikania ũngĩmatara atĩa rĩu rĩu we wĩ mũtarani rĩu rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ hiko ciĩroreire kĩambo kĩambe atarane Niĩ ũndũ ũrĩa ingĩtara mũndũ ndĩ rĩ. ngingo niĩ rĩu he mũthuri wakwa no nginya njĩre kĩambe arie kĩambe arie Eh, ũndũ ũrĩa ingĩtara mũndũ ũhoro wa kĩhiko rĩ wĩhikanĩrie tiga kũhikĩria andũ tondũ andũ aingĩ ngũgĩ nĩ marahikanĩria andũ niĩ angĩkorwo ngenagio nĩ ũyũ mũini rĩ ũyũ tũgũthaa mũcinga nake tũgakoma kũu rĩ rũcinĩ twethage kũrĩa tũkũruga matumbĩ na maũndũ ta mau rĩ angĩkorwo niĩ nĩ ndĩrakena rĩ reke ndige gũkenia ũcio ũngĩ tiga gũkenia mũciari kĩhiko-inĩ gĩaku tiga gũkenia arata tiga gũkenia andũ acio angĩ we wĩkenie Ndeto ĩyo kĩhiko nĩ gĩaku we wĩ Yes. Kĩhiko nĩ gĩaku. we nawe ũngiuga atĩa ingiuga atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩhiko ũguo andũ maugaga atĩ ihiko nĩ njũru kwĩ andũ maugaga ihiko nĩ scam no ihiko ti ciothe njũru na kĩrĩa mũndũ endaga gwĩka wĩ kĩhiko-inĩ tiga gũthikĩrĩria andũ tondũ andũ nĩo mateaga mũndũ advisors aingĩ we ĩka ũrĩa wona nĩ kwagĩrĩire tiga gũtinda ũgĩka atĩ ũndũ ũkenie rĩu niĩ nĩ njanjagwo mũno nĩ andũ kaigua mũndũ tu aikarĩte tu aikarĩte thĩ no gũkũnjanji arakũnjanji no ndĩramenya nawe kandi ciaku ũthakaga Ũthakaga atĩa? Koguo niĩ nĩ ndaugire atĩrĩrĩ, ndirĩ mũndũ ndĩrĩaga maũndũ ma gwakwa, ndirĩ mũndũ ndĩtĩkagĩra niĩ advice, tondũ nĩ wamenya niĩ nĩ niĩ ndĩramenya kĩrĩa tũrerana na mũndũ ũyũ. Koguo kũhinga matũ ũgatiga gũtinda ũgĩthikĩrĩria tondũ andũ by the way ũkoraga andũ mahĩtithanĩtio no andũ arĩa mararia inyuĩ mũrĩ erĩ mwĩ sawa. Yes. Mũhotete ta kũ maintain discipline tondũ especially nyonaga ũkĩrwo atĩrĩrĩ atĩ inyuĩ couple yanyu ya online no inyuĩ mũtahotaga gũkorwo mwĩna ma scandal. Tondũ twĩkaga maũndũ marĩa matarekwo nĩ andũ andũ arĩa andũ nĩ mabĩkagia online. Gũfake nĩkuo thĩna. Andũ nĩ mabĩkagi no ithuĩ tũmonagia mũtũrĩre real na reality ya maũndũ. Yep. Ona nĩ tũkũmekĩra video mũthenya ũmwe YouTube hwainĩ tũhurũkĩte. Tũhurũkĩte ũguo dining. Tũragĩire dining wa Karanja. Mwageithio nĩ rĩrĩ, mwageithio nĩ my bishop, etagwo Bishop James Kamura nĩ amũgeithia mũno. My bishop. Nĩ wa kanitha ũrĩkũ? ACK kũrĩa diocese ya Thika, assistant bishop. Oh, thoma Thika. Ĩĩ. Thoma home. Ĩĩ. Ya guothe nĩ mwageithio mũndũ wĩtagwo Chege JM aiga ngĩthĩria Shiro na Mbote cio wĩ gacũmbĩrĩ mũno, thank you very much, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Mũrari wakwa, angĩkorwo wĩna kĩũria ũngĩenda gũkorwo kĩũria kĩgiĩ andũ aya, ndĩ haha nĩgetha ngũrĩrie kĩũria kĩao, nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, nĩ mũhĩtanagia? Ĩĩ, nĩ Maingĩ. Eh, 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 eh. O ta andũ arĩa angĩ, o tawe rĩu na Wamburecu noguo tũhĩtanagia. Na kĩhiko gĩakwa gĩtige gũkũ we tũgĩtige No nginya haha. tũkĩgwete tondũ rĩrĩ, mũndũ ũyũ atũraga atwĩtaga Mbote, atũraga atwĩtaga na ithuĩ tũtirĩ twamenya nginya andũ Na ake. njiguire ũkiuga mena kana. Mena o tiga ũguo tũratigithũkanirio twa Wakaranja rĩ nĩ ta gwitũ nĩguo gwitũ matarire haha tũkorwo tũtigithũkanĩtie na mĩeri kenda kenda, a Wakaranja nĩ ĩtatũ. Gaka kangĩ ndĩraigua na niĩ ndĩraumĩte kuona ga kerĩ ngamwĩra Wakaranja Kwanyu kwanyu mũtigithũkanĩtio na kĩ? Mĩeri ĩna. Kwanyu mũtigithũkanĩtio na mĩeri ĩigana Wanjirũ? Ĩnana ĩnana. Mĩeri ĩnana? Mami witũ ndainamĩte handũ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩra atĩ no sister itũ Wanjikũ rĩu atũkuĩte ithuĩ. Ah, na rĩmwe nĩ nyonaga nĩ taga Njoete mũtindo ndakwĩra ũcio. Wakaranja nĩ nyonaga nĩ ta gakoroba Eh. nĩ ta gakoroba kwa Wanjirũ ũkona ũyũ ũyũ matitiganĩte no na mwaka atĩ nacio cia Wamburecu ici cia Ĩĩ, mũico kwa Wakaranja citiganĩte na ndĩraigua tũranyua cai na Wakaranja handũ Mm. tũikarĩte nake thutha wa wiki igĩrĩ anga ithatũ ningĩ akanjĩra atĩrĩrĩ ona twĩ thibitarĩ tũrĩ arathime ũyũ. Koguo Ĩno nĩ ĩna. nĩndamwĩtigĩria mũthuri ũyũ. Yatigana na ĩna. Ũyũ nĩ wangena Wakaranja ũtekũhenania. Wangena mĩeri. Rĩu rĩ njũri rĩrĩa mũhĩtanĩte, how do you operate rĩrĩa mũhĩtanĩte? Ũmenye no nginya mũrute wĩra wa social media, you know. Ũmenye mwĩna brand ambassador cirabatara mũ push kambuni ciao. Rĩrĩa mũhĩtanĩte, how do you behave? Tũhĩtanagia rĩmwe na reke ngwĩre ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ mũritũ kũhĩtania. Niĩ andũ nĩ ta matuire nĩ ndahikirio nĩ Wanjirũ. Ndiũĩ kana nĩ ũndũ monaga e mũini. Kũndũ guothe thiaga ngĩũrio, eha wawaya! Nginya ngari, eha wawaya! Eha wawaya! Ta taraji ngũgĩ na nĩ mũhĩtanĩtie na mũndũ na no ndeto icio ũrorio nĩ andũ kũrĩa bara. Nake athiĩ ndaci, eha Mbote, eha Mbote. Ĩ, Rĩu nginya ndeto ĩyo nginya ĩgatuĩka mũndũ kĩrĩa. akoragwo orĩtie mũkarĩranĩria na ũyũ ũngĩ rĩ. No nĩ tũhĩtanagia tũgetĩrwo rĩu nĩ tũtũmanagĩrwo kũrĩ andũ Na nĩ tũrahetwo mbũri nĩ MCA na nĩ ya tũretĩtwo nĩ gũcokania. MCA wa kwao Kũrĩa rĩu Ndeiya. tũgakĩarĩria. Rĩu nĩ etĩkĩrĩkĩrie biũ Ndeiya. Tũgakĩarĩria. Nĩ tũrathĩnjĩirwo ngoima. Nĩ ũndũ ũragio ĩno yaku akĩ gũcokanio kwa Wanjirũ na Mbote. Na tũracoka na tũtitiganĩte kuma hĩndĩ ĩyo. No na kaba kĩndũ gĩgaitagĩrwo thakame. Ĩĩ, tondũ nĩ tũikara nĩ By the way, twaikara. Mũnga MCA by the way kuma hĩndĩ ĩyo mbũri ĩyo tũtihĩtanĩtie. Tũtihĩtanĩtie. Tũtirega gũikara ũguo by the way. Na ithuĩ Wakaranja tũraranagĩria wiki ithatũ tũkahingana mĩeri. Eni. Tondũ no igua na nĩ tũgeragia tondũ rĩu Rĩu ũyũ nĩ wa ndeto niĩ ndĩ wa ndeto. Kĩu nĩ Rĩu kĩndũ hĩndĩ kĩa- ĩrĩa mũhĩtanĩtie nake ndũgũkiuma nja ya kĩhiko. Cokia ĩrĩa kamera. Ĩrĩa kamera njogu. Wanauma nja ya kĩhiko. Wĩitũrũre. Ngũgĩ rĩrĩa tũrarĩ cũĩ gwaku. Ah, uga haha, Uga haha. ũrarĩ. Eh. Sema. Haha nĩ TV-inĩ naho we nĩ serious mũno. Angĩkorwo nĩ umĩte nĩ wanauma. Nake nĩ njũkaga ngamwĩra. Rĩu ndĩramwĩrire mwaka ũcio ũrathirire. Niĩ nĩ nyendaga gũkorwo ndĩ frank mũno na mũtumia ũyũ wakwa na ngĩmwĩra. Ũkĩmwĩra atĩa? Mwaka ũcio ũrathirire mararĩ mana tu. Ũraurĩmĩte nja ya kĩhiko? Mana. No ũyũ kaĩ ndirĩ ndauma ĩ. Wakanja nĩ tũkũrĩkia tabarĩra ĩno ndakarire rĩu. Tondũ Ĩĩ, hĩndĩ ũcio ndĩramwĩra. Arie ũhoro wa ma. Nĩwoire Four times mwerekero peke yake ũngĩ. ũguo tu. Ĩĩ. Mana tu. Ĩĩ. Na nĩ oigire nĩ ũgũcenjia. Mwaka ũyũ ũngĩcenjetie biũ ndirĩ ndauma ona rĩmwe na nĩwaigua nĩ twaringa kuota ya mbere. Tũrorete Easter. Kĩongeno ndĩrahenanagio rĩmwe kuota ũrete Easter na ndũrĩ ũrahenania na wĩ mũndũ ũthiĩte nginya Mombatha mwaka-inĩ ũcio. Ĩ, Mombatha, ĩ, Mombatha rĩmwe tũrarĩ nake rĩa kerĩ ndĩrathiĩte tũtarĩ nake na ndirĩ rĩrariuma. Haya, okay, wĩ hau ũguo na ndũkwenda tũgũikie mbere tũkũhe mbeca nĩgetha ũkorwo wĩ mbere. Ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu nĩgetha tũgĩikie mbere nĩgetha onawe ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrora tabara ya kwĩbanga. Wĩrore tabara ya kwĩbanga tũcoke tũkũnengere mbeca. O rĩngĩ ũkwĩrora tabara ya kwĩbanga tũcoke tũkũhe mbeca. Ũrabatara kũhihinya star 462 hash, star 462 hash. Ũcoke ũtũme kumagia ciringi 70 nginyagia ciringi 1000, na wathure kuma ciringi 70 nginya ciringi 1000 ũcoke wĩkĩre okay. O rĩngĩ star 462 hash, ũcoke ũthure ciringi 70 nginya ciringi ngiri, no wĩkĩre nginya ciringi 1000, ũcoke ũthure kuma box 1 nginya box 6, na warĩkia gwĩka ũguo wĩkĩre okay. Na hatarĩ nganja maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega. Twacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Nĩ tũcokagia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. O rĩngĩ ũgĩthiĩ na mbere na gũtwĩrorera ũrabatara gũkorwo ũgĩtwarithania na ithuĩ na njĩra njega nĩgetha tũgĩikie mbere. Star 462 hash nĩgetha tũgĩikie mbere. Tũkũhe mbeca baribari oro rĩu haha thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga na tũgũikie mbere. Angĩkorwo nĩ watwĩrorera, share the video, share the video, share the video. Thiĩ na mbere na gũshare video na tũgũcokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gũtwana hamwe na ithuĩ. Star 462 hash nĩgetha tũgĩikie mbere na maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega. Rĩu rĩ tũgĩthiĩ na mbere na kwĩbanga rĩ, tũrathiĩ na mbere gũkorwo tũkĩmenya hihi ihiko kwĩna couples nĩ mũrĩ mentor ũrĩa mũmentaga nĩgetha kĩhiko kĩanyu kĩhote gũthiĩ na mbere na njĩra njega? Ithuĩ tũtitaragwo no nĩ tũtarĩte hiko ta wanja na nyoko rĩ, nĩ ithuĩ maroraga igũrũ. Wanja na nyoko nĩ ithuĩ maroraga igũrũ Ndigwĩciria makinya kĩhiko makinya gĩngĩtũtara. makinya maitũ. Na kuma makinya makinya maitũ rĩ, Nĩwona matirĩ marathiĩ ga- maikaranĩtie wega Ta biũ njĩra, biũ. ndona nyoko ũrĩa anorete. Na kĩndũ kĩrĩa tũramera nĩ magatiga kũingĩra live manyua. Agathiĩ kũingĩra TikTok. Yes. No ithuĩ Wanjiru amerie mũndũ akinyi mĩaka 30 rĩ, twagũtinda akĩingĩra live kũu. Wagũikara thĩ akenio. Nĩ ũkuonwo nginya nĩ aciari ake. Okay, good. Take andũ aingĩ mũno mamwĩroragĩra rĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ tũtoĩ ka Mbote Njogu andũ matoĩ? Wow, kaũndũ karĩa matoĩ ingiuga haha dadi njuge ndĩmwĩtaga dadi. Mwaka ũyũ mwerũ tũretana Na nĩwageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Niki, Niki Ngaita. Kũrĩa Kilifi. Ageithĩke mũno. Rĩu rĩ, Nũ ũcio kaũndũ kwani? karĩa nĩ fan wakwa wa Oh, nĩ fan, oh, nĩ fan. Nĩkĩ? Oh, ndĩrauria nũ kwanyu. Sawa, sawa, thiĩ na mbere. Ũndũ ũrĩa matoĩ wa mbere nĩ Ndona ũcio kana rĩu wona. nĩndandĩkirwo message Mbote ona. wakwa nĩ arĩ ũiru mũno. No ndonanagia online. Nĩ arĩ ũiru tondũ nĩ endaga kũmenya nũ na ũ tũraria nake. Wa kerĩ nĩ mũhoi mũno. Oh, Yes. Ngai. Mbote nĩ ũhoyaga tũgĩkoma rĩrĩa tuonanĩte. To mũthuri nĩ ũhoyagĩra gwake. Ngambia o rĩngĩ mwathani. Twagwa nyarĩrĩ-inĩ ciaku tondũ mahoya ma Gĩkũyũ ũngĩaga kwambia na Twatinda o na rĩngĩ ngari mwathani rĩ, ciakĩtwo na moko ma wage andũ. kũgweta ngari ciakĩtwo na moko ma andũ ehia na ũcoke wage kũgweta Mĩri ya mehia gakarakũ. mehia matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ. O rĩngĩ Yes. mwathani tuoka mbere yaku. Twagwa nyarĩrĩ-inĩ. Nĩ nyarĩrĩ-inĩ. Nĩ wakĩrwo ndĩ mũhoi ngũgĩ ona Kaũndũ tondũ kangĩ andũ tũtoĩ manyonaga. kamwĩgiĩ. Kaũndũ kangĩ mũtoĩ rĩ, yani we nĩ mũhoi mũno na tũgĩka maũndũ marĩa twĩkaga ta kũrĩa twendagia mĩgũnda rĩ, no nginya akaiga Ngai ahe ũgĩ na ndikere andũ matũhũhũ. Ũguo kaũndũ kau andũ matiũĩ matimũtuĩkagia serious ũguo na nĩ arĩ ũiru mũno naniĩ. O nĩ akĩona naniĩ ti thakwa atĩ wakaranja Maĩ no ũrĩ ngondete ũiru ona we. nĩ arĩa nĩ cuku nawe onake ngwĩrĩra Ana nĩ cuku aumĩte twĩ nawe. ĩni. Akoiga atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa twamenanĩte agathiĩ Dubai. Rĩu ndakiugaga ũcio nĩ matigirwo na wakaranja. Atigwo woigaga. Nĩguo yatũraga. Nĩ maũndũ marĩkũ tũtoĩ megiĩ Wanjirũ? Hau ha wĩiru wauga rĩ, onake nĩ arĩ wĩiru. No ngũgĩ mũndũ ũrĩa ndĩciragĩrio biũ na Wanjirũ aiguagĩra wĩiru biũ nĩ Morini. Ũyũ actress. Ĩĩ. Ndimenyaga aiguagĩra Morini wĩiru. Ngũgĩ kaba Wanjirũ aigue nyuma na andũ angĩ. Kaba aigue ona kũndũ ngũcuhĩrĩirwo mwena ũyũ na mwena ũyũ. Na aigue nginya nĩ tũkomire nyũmba no ndakaigue tuma na Morini. Ta mũrie gĩtũmi gĩkorwo kĩ. Tũkĩmũrie. Ona agĩkũmenete hĩndĩ ĩrĩa watũrehete haha na Morini. Ndanjaragĩria. Cũĩ ĩyo nĩ akũmenete. Ndamĩroreire. Ngũgĩ nĩ atĩa arenda kũnyonia. Ageta thũ yakwa. Mũndũ anahĩnja kũngĩra niĩ tũtingĩgĩa. Na nĩ amũria atĩ ndũigua aiga atĩ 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 mũndũ anahĩnja kũmũkĩra matingĩgĩa ndũgũ. Rĩu atĩ amenaga Morini tondũ nĩ kahĩnja hĩnju. Ũguo. Tũtingĩgĩa ndũgũ na kairĩtu kau na nganĩrio kairĩtu kau gakaranja nokorwo twĩ mĩtambo-inĩ. Ndũkĩmũkanie. We atĩ getagwo ũ? Morini agetaga Morini. Atigane na mũthuri No waku. no no nĩwe ũnjogothaga ta rĩu he rwĩmbo Morini mainĩte nĩ rwa Wanjai. Hena airĩtu angĩ no aranjĩka atĩrĩrĩ, no nĩwamenya Morini nĩ kũina ainaga ta mũrore harĩa wanjĩra niĩ ndiamenyete ho. Morini nĩ mũini. Morini nĩ mũini. Ngũgĩ nĩwaruonire rwa wanja? Ĩĩ, ndindaruonire. Rũrũ rwa wanja rwa kũinio kĩrĩa? Ta TZ, taarabu. TZ, taarabu. Ndaruonire, ndaruonire. Ũcio warĩ na ngirini akĩrĩ Morini. Ndĩwe. Rĩu atindaga ũguo nyũmba. Ĩndĩ rwĩmbo rũu rwacokerithirio nginya ona wanja onake ngĩmũmena. Heana maũndũ makwa. nĩguo Heana maũndũ ma ndungata ĩno. Rĩu Marĩa Wanjirũ andũ onake no igua hau matoĩ. nĩ arĩ wĩiru. Eh, kĩndũ kĩngĩ Wanjirũ andũ monaga nĩ etuaga gĩtungati mũno gũkũ nja, no nĩ mũndũ ũkoragwo e emotional mũno. Nĩ arĩraga. Ah, wewe no ngĩmwĩra thaa ici Wanjirũ nĩ ngũkũhe ngiri rĩra. Nĩ ekũrĩra. Etha maithori mami. Ũyũ ngũmwĩra ethe maithori haha kũmwĩra ya ngiri ũguo nĩ amarĩra. Nĩ akoragwo e so emotional no andũ monaga e gĩtungati gũkũ nĩ etanaga bunda na andũ maũndũ ta mau. Moĩ nĩ gĩtungati atĩ nĩ mũndũ mũmũ. No nĩ mũndũ ũkoragwo e emotional mũno na kũmũhati nĩ kaũndũ kanini mũno. Nĩ athecagwo na kaũndũ kanini tu agakorwo Nĩ uga nĩ mũndũ mũrakari mũno. Ah, ndikuga nĩ kũrakari nĩ gũkuania kuanagia Wanjirũ nĩ kũigua nginya aigĩte atĩrĩrĩ na nĩ handũ tũrathiĩ nĩ ambiri gũtua matua marĩa marĩkwo hau atĩ nĩ twacererwo ta rĩu tũkĩte show ta ĩno yaku nĩ twacererwo rĩ Ngũgĩ arageri kũnegeni ngamwĩra nĩ ũkinyĩte he Ngũgĩ wone kana nĩ Agĩkũnegenie. ekũnegena. Nginya kũprinja Rĩu kwĩihũrĩria ngũgwetereire ũguo arie. kwĩihũrĩria kwĩihũrĩria nĩ ambiri kwĩihũrĩria harĩa maũndũ ta mau Na we ndagĩkũnjanjagi mũno. We vau ncoreke ngwĩre ngai Ngũgĩ no rĩu nake rĩu atoragio na rĩrĩ gwĩtua we ndũramakio nĩ maũndũ mau tondũ ũngĩthiĩ na maũndũ ma Wanjirũ ningĩ nĩ egũkũhurũkia na kũigĩrĩrwo igenyo kũgeithio ũguo Ngũgĩ nĩ thĩna. Na nĩ ndaingĩrota rĩu nĩ wĩna kaũndũ ũreka rĩu ningĩ nĩ ndara. Nginya Wanjirũ no arote atĩ mbota ndĩrarota nĩ ũrachit na ng'ania kũu nĩ kũrota arotire ti ma no ũguo ũguo oĩ Na nĩũĩ kwĩna nĩguo ihiko na no nginya ihana ũheane ũguo. Kwĩna explanation. ihiko ihana Kwĩna ũguo. ihiko ihana ũguo atumia nĩ Atĩ mandĩke arota? hau nĩguo Aca o mahana. mũtumia nĩ atumia othe ndarĩkiri kũmenya atĩa o mũtumia wothe nĩ arĩ eh, meciria-inĩ make kĩirĩtu kĩho mũthuri wake marathiĩ nakĩo Eh? Akwanja agĩtaga kĩirĩtu na gĩothe gĩkoragwo gĩ gĩtungu nĩ arĩ kĩirĩtu kĩho meciria-inĩ Gĩkoragwo gĩ gĩtungu. Gĩkoragwo gĩ gĩtungu kĩega kĩega no anyite no no nginya gĩkorwo gĩ kĩega kũrĩ we nĩgetha one nĩkĩo mũthuri kĩramũkenirie nĩ arĩ kĩũndũ kĩirĩtu kĩu meciria-inĩ kĩrĩa mũthuri wake arathiĩ nakĩo na nĩkĩo rĩ maingĩ nginya waga kuoya thimũ ona nĩ twĩrĩga gwĩka video. Njagĩte kuoya video thimũ ngamũhũrĩra ngamwĩra ndakora missed call Wanjirũ wakĩoya mara maya maraya maku twarĩ na athuri mamakire hau ĩ nginya andũ makomenta kũu maugaga nginya nginya maraya nĩ mamaka. Yaani akwendire nginya maraya makĩmaka. Nĩ ndoire nginya gega video nĩgetha athuri tuoyaga gega video nĩ harekondagwo rĩu ndoire ĩ loud speaker nĩgetha makĩigue ũrĩa kũnjĩta mami. Na hĩndĩ wamere- Kwanja hĩndĩ wakoretwo ambia kũnjĩta dadi. Rĩu ndĩrenda njĩtwo dadi aya mamake. Ngamwĩra nĩndakora missed call yaku. No kĩoya wĩna maraya maku. He, he, athuri mathamirie othe kanua. Gũgĩtuĩka nĩ mamaka. Atĩ rĩu nginya andũ comment maigaga atĩrĩrĩ, maraya mamakai. Nĩ ũguo no tũu ngoragwo natuo Aya, thank you. Tũrathiĩ wega thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga chamo twambe tũheane mbeca na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twarĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga hwainĩ ũmũthĩ. Nĩ tũracokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtuonia na arĩa maratwĩrorera Facebook live angĩkorwo nĩ ũratwĩrora Facebook live share the video, share the video angĩkorwo wa share the video kanjĩra haha ngagũtambũra haha wa share the video kanjĩra nĩ ndĩrakuona haha mũndũ wothe ũgũ share video kanjĩra ngagũtambũra haha na nĩ tũgũcokia ngatho no no wega ngũrikene ũgĩthiĩ na mbere na kwĩbanga ũkwĩbanga tũcoke tũkũhe mbeca ũrabatara kũhihinya star 462 hash star 462 hash ucoke tume kumagia ciringi mĩrongo mũgwanja nginyagia ciringi 1000 ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 o rĩngĩ star 462 hash ucoke ũcagũre kuma box 1 nginya box 6 warĩkia gũcagũra kuma box 1 nginya box 6 wĩkĩre okay star 462 hash ucoke ũtũme ciringi mĩrongo mũgwanja nginya ciringi 1000 ucoke wĩkĩre okay. John Blessed wa Jane wa share thank you nĩ atwara mũno mĩtambo-inĩ mũno tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tũheane mbeca chamo wĩ mwega okay mũhotani witũ etagwo Alice Muthoni Gitau nĩwe tũretha haha nĩgetha tũkũmũnengere mbeca nĩ tũrakũhũrĩra thimũ wĩ harĩa ũrĩ Alice Nĩgetha ũkorwo ũgĩcokia thimũ itũ nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria mũno na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku rĩu tũtiramba kwĩtũrĩ thiĩ na mbere gũkorwo o ũgĩikara no nĩ wega ngũrikanie we ũratwĩrorera na cha mũno tũkũhingũrĩra thimũ nĩgetha tũkorwo tũkĩigua mafansi mao ũrĩa megũkorwo makĩmera. Ũrahinya star 462 hash, star 462 hash nĩgetha tũgũtue mũhotani wa mbeca. Star 462 hash, ũcoke ũtũme kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000, ũcoke ũthure kuma box 1 nginya box 6 nĩgetha tũkũnengere mbeca. Star 462 hash, ũcoke ũthure kuma box 1 nginya box 6. Warĩkia gwĩka ũguo wĩkĩre okay na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Mũndũ wa share haha etagwo Shiko 6, thank you so much kũingĩte mĩtambo. Mary Dave, thank you so much. Na mso wa gacoco kĩgumo nĩ ũratũrera mũno, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku rĩu ũthiĩte na mbere ũkorwo ũgĩtwĩrorera na maũndũ mothe no megũthiĩ na mbere gũkorwo makĩagĩra. Ndakwĩra wa share the video ũkanjĩra haha na ngagũtambũra mũno na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa ũrĩa ũthiĩte na mbere ũkorwo ũgĩtwarithia wega. Macambĩki manyu nĩ maingĩ mũno gũkũ. Jose wĩ mĩtambo-inĩ mũno, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Nĩ mamwendete mũno mũno. Beatrice Kamau, thank you. Morris Joytech, asante sana. Mũndũ wĩtagwo Tiana Nyambu, thank you. Tatiana Nyambu, thank you. Zipi Maish, thank you so much nĩ kũigĩte mĩtambo-inĩ mũno na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Kennedy Kamau, ũkanjĩra mĩtambo-inĩ mũno. Wa share the video ũkanjĩra, wa share the video ũkanjĩra. Mũndũ wĩtagwo okay, Caroline Donga, thank you so much. Na mũndũ wĩtagwo Tabe Koiye mĩtambo-inĩ mũno, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Dare Darrington, thank you so much. Caro Mwangi, thank you so much, asante sana. Na mũndũ wĩtagwo Mwĩruti mĩtambo-inĩ mũno. A man from etagwo Faith Gakunga e mĩtambo-inĩ mũno. Best couple forever, thank you. Ni Shasha Wanjirũ wa Waya, ndĩmwendete mũno ta hiti. Ũcio nĩ aramwĩrora mũno, thank Ũcio nĩ you. mũndũrũme waigua ũguo. Aca, ũyũ nĩ mũtumia. Ũrũragio ũguo na Haya, Mĩrĩ hete mĩtambo-inĩ mũno. Gladys, mũndũ wĩtagwo Gladys Jerry mĩtambo-inĩ mũno. Lucy wa Ngui wa Kariuki, thank you. Nicholas wa Kariga, thank you. Joseph wa Ng'endwe mĩtambo-inĩ mũno. Gomez, thank you. Andũ maciĩire mĩtambo ĩ mũndũ wĩtagwo Jane Kamau, thank you. Mũndũ wĩtagwo James wa Mũnga, thank you. Mũndũ wĩtagwo Johnny Brese, thank you. So wa Gacoco Kĩgumo nawapenda sana. Ũcio wĩtagwo Eza Ng'endo, Mĩrĩ Batia na arĩa othe maratwĩra no ngũthiĩ na mbere kũgĩthoma message yaku o ta ũrĩa ĩrathiĩ na mbere ĩkĩnginyĩra na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ ũrĩa mũtwaranĩte hamwe na ithuĩ na tũracokia ngatho cia mwanya mũno. Wa share ũkanjĩra hau ũguo na ngagũtambũra na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ. Chamo tũthiĩ na mbere tũgĩcokia ciũria nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na njĩra njega. Tũhingũre namba citũ cia thimũ, mũndũ ũngĩenda gũtũria kĩũria na mũngĩenda kũmoria kĩũria me haha, kĩũria ciothe wĩyũragia cimegiĩ me haha nĩgetha makũrie nĩgetha tũkorwo tũkĩmoria ũhoro wĩgiĩ ũhoro wao. Hena mũraigĩ ũhoro wĩgiĩ ũhiki wanyu, mwĩrĩga gwĩka ũhiki, was it yarĩ ũhiki kana yarĩ o comedy? Rũu nĩ rwĩmbo twarutaga. Okay, no mwende gwĩka ũhiki real? Unaweza mami. Nũ ũngĩthũra gwĩka ũhiki wa Karanja? Unatakaga by the way? Wendete mami? Riama. Gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra no ti thaa ici. Kana twĩke tũthũkũme. Tũthũkũme naguo mũno. Niĩ ona we mũndũ ũngĩrangĩrĩnjĩrĩte atĩ kote ndwĩke kaũndũ tũgĩthũkũme tondũ rĩu rĩ, ona ti kaba ũgĩthiĩ rũracio kwa Wanjirũ ĩ. Arata aya aku tondũ wĩna arata anene anene ta Ngũgĩ wa Karanja rĩ, magĩgũtũme na mbia ĩ, tondũ harĩa mũndũ nderagwo iria By the way, ona ndĩ mwarata arĩa kumĩragwo arata anene. Ũkĩrĩ mũrata witũ ũgĩtwendete mũno. Ĩni. Na no ndĩmũhe kĩndũ. Ĩni. Ĩĩ, na ingĩmũhe kĩndũ kĩega. Ũkangijikia kĩndũ. Tarĩu no ngũikie ngiri 50. No ũneane mũciĩ ciothe na Rĩu ũmenye nĩguo mbeca icio ndĩiga atĩrĩrĩ, nĩ andũ matikamenywo no neo njige imwe kana nĩ thĩna. Bota ũngĩmũnengera 50 atĩ nĩ cia ũka gwitũ akĩamba kũraria Tau niĩ ũrĩa ndĩyothe njĩkaga mathabu ĩthĩ. makwa rĩ, ũndũ ũyũ nĩ mũini. Kwao ndugaga ingĩthiĩ rĩa mbere rĩ, ona ta ingĩthiĩ na mita. Mita Kana ĩmwe? Nĩ ũru kũracĩria mũndũ ta kairĩtu gaka mita. Mita ĩmwe? Haiya Wakaranja kai waracirie kĩ tondũ wĩkĩte Ngai. Chamo aracetie kĩ? Chamo kai mwaraci Ĩ no niĩ ndĩratara arata. Tau nĩ ndĩ Wakaranja kai waracetie kĩ koti mita. Atĩrĩrĩ ngwa Karanja ngũrie. Nĩ ndĩ mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Chap Chap wa kũrĩa Naikuru. Ũcio nĩ nyonaga kũne mbeca nini angĩne ngĩthiĩ rũracio 300,000. Nĩ akĩruta matatũ. Na nĩ ũigua tũtirĩ tũrakinya mũrage. Mũrage angĩne kĩ? Ũguo nĩguo mũndũ eĩkagĩra ũgathiĩ ũgakora ũraciri 50,000 nĩ ũrĩa ũkwĩĩkĩire ithabu rĩnene. Mũrage rĩu mũrage no andekie. Rĩu rĩ Na nona nginya ngari yake ya mirioni cigana ũna nĩ aranenga maki andũ gĩcagi. Ndatindire na V8 ira gĩcagi. V8. Haya ũcio andũ angĩ itonga arata akwa. Mũturi. Gũkũ ingĩtũ ĩ mũturi wa Mũturi wa mko. mko. Kũrĩa ingĩtwara mbeca cigana. Tondũ ndingĩkĩrĩa ciothe na inyuĩ. Wakara njata nĩkĩ ũramaka ũguo ũtabatiĩ kũracĩrio kĩ? He ciũria ciaingĩha mũno. Nĩũĩ mũndũ ũyũ andoraga akona nĩ Mũini. ndakahũrire nyamũ ndibatiĩ gũkorwo. Angĩkorwo nĩ arainũka na mzinga ithe nyamũ ithe ndanyuĩte yothe Nairobi. We arehaga tũnyue. Mũndũ ũrandehera tũkanyua. Wanjiru ithabu niĩ nyonaga Ũcio ti Wanjiru mũndũ tarĩ wa nginya gĩtĩo. gũcĩvĩra acĩvagĩra mbia. Tondũ ũndũ ũrĩa ingĩhũthĩrire mbia na kũrĩa nja athuri arĩa angĩ marahũthĩra rĩ, nĩndĩrawona gwake na ngakora nginya auma na njohi na nĩekũndugĩire. Good. Haya, namba citũ namba cia thimũ nĩgetha kĩũria kĩothe ũngĩenda gũtũria tũhũrĩre thimũ nĩ tũkwenda kuoya comment yaku. Namba citũ cia thimũ ciĩ hau ũguo nĩgetha ũkorwo ũgĩtũria kĩũria. Mũngĩhota atĩa kũ advice you know, couples twĩna couples ciroka online na nĩ njũĩ nĩ muonete couples ciroka on no matirahota kũ make matiraikara by the way. Maikara ũkona andũ moka maronanagia me couples no thutha wa kahinda gatarĩ kũnene ũkona nĩ matigana. Ta No tarĩ inyuĩ gũbĩki. no inyuĩ mũtindaga mwĩ hamwe. Tarĩ gũbĩki marabĩki. Ta rĩu tũtigakwĩra ithuĩ tuma kĩrabu kwa baba wa Njirũ. Nĩ acuka Gĩtagwo silent. no nginya tũgere hangĩ. Ĩĩ. Ũguo tũtagĩbĩkaga. Angĩ mũrenda gũtuonia atĩ Gũtirĩ couple kĩndũ goals. kĩega ta kũ understand mũndũ waku no. Ta rĩu wakwa niĩ ndamenyire atĩ niĩ nĩ ndonire mũthuri wakwa ndamũruta raini ya atumia nĩ twatigana na nĩ mũndũ Ĩĩ. nyendete. Na ti atĩ Koguo atumia ngĩona acio kaba ndarire kwao. kũmũsupport agathiaga gũtinda nao. Nĩ ũrona? Rĩu njũri ũngĩ couples ici mũngĩ start atĩa especially couples ici ciroka gũkũ online nĩ maũndũ marĩkũ mekũ expect gũtũngana namo moka gũkũ online tũmenye kwĩna couples nyingĩ mũno Tũngĩmera matige ona niĩ gũ- ndikĩragwo ndehe nyina blessing online. Tũngĩmera matige gũ fake na matige kuonania tondũ reke ngwĩre rĩ ona mũndũ ũrĩa nona mũndũ ũrĩa ũtwĩroragĩra wa Karanja ĩ onake akoragwo akĩgerera maũndũ marĩa mothe kapu ĩno ĩrona no rĩu kapu iria iroka ciroka gũkuonia andũ aya angĩ kaĩ we Ũrĩa maũndũ wahikirio mao nĩ mũndũ marathiĩ wega. mũkĩgu kaĩ we ũmenage mũthuri waku Ĩ, ĩ, ũkĩonio arenda gũkuonia maũndũ. atĩrĩrĩ kapu iria Yes. ciroka kuo nginya ũmenage mũndũ waku wonage ta itarĩ hakiri ta itateciragia mathire anga kũ marathaka tũthako ithuĩ tũhĩtanagia na ũyũ wakwa ta tũtarĩ hakiri na no mathire tiguo moya kũrĩ mathire moya rumu matwĩra atĩ nĩ house tour ya kwao na andũ acio watuĩria kĩhumo kĩao nginya kwao nĩ stofu ĩkuo ndũkamete Rĩu ũrĩa- rĩtwa rĩrĩa ũmetaga we Eh? ndũkamete rĩtwa Ĩĩ rĩrĩa no ũmetaga ndĩmete tondũ rĩrĩ matũbĩkagĩra online mũndũ agathiĩ akoya rumu akonania maũndũ akauga nĩ gwake nake mwĩroreri rĩ akamena mũndũ wake akona mũndũ wake ndeciragia Ndekaga ũguo. kana mũndũ wake nĩ mũkĩgu nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa atĩ arona surprise irwo na ngari na nĩ kambuni ya ngari ĩkũmahete magathĩrĩrio We nĩ ũra surprise mũtumia waku na ngari. ndĩmũ surprise ndohota kũmũgũrĩra ngũgĩ ndangĩhota no angĩ marathiĩ makaheo wĩra nĩ kambuni ya ngari Ĩĩ. atĩ nĩ nda surprise mũtumia wakwa na ngari Imagine. ũgatũma follower ũcio ũrakwĩrorera rĩ enyarare Enyarare ũngĩ akaheo nyũmba atĩ agathĩrĩri atĩ nĩ surprise mũtumia wake na nyũmba ma ũgatara biũ biũ nyũmba na nĩ mirioni ta ithathatũ ngai mwathani Ndanjĩra. niĩ ngekĩra wakwa atĩa nginya we mwenyewe ũkenyarara Rĩu ithuĩ nĩ no nĩ twamenyire gũbĩkĩrwo maũndũ no tige mau. gũbuata andũ a social media ithuĩ rĩu tũtimabĩkagĩra Ithuĩ ona house tour itũ nĩ ĩkĩte hĩndĩ ĩrĩa twamenanĩte na nguo ciothe ciarĩ ũrĩrĩ Ĩni. na ndimake na ngĩrumwo mũno nĩ ningĩragwo atĩ thiĩ ngarore mũthuri rĩu nĩ aikarire na gĩko mũno na ndimake tondũ Ti ũcio nĩwe gũbĩki. mbote ithuĩ tũtibĩkaga Hena mũndũ oiga atĩ nĩ akĩraciaga thenya ya mbote. Thank you Ngai nĩ Ngai atĩ atĩ tathoma message ĩyo rĩngĩ Atĩ Ngai nĩ etagwo akĩraciaga Mĩrĩmba atĩ rĩiga huwa na crashia thenya ya mbote. Aiye, na no ũkĩracĩra Emilio kamũirĩtu ũcio ateyendete angĩgũkĩrĩra kĩroko nĩ hĩndĩ ũngĩmenya ũkĩracingi ũroiga rĩ Arotaga agĩteng'erio. arotaga agĩteng'erio amu nĩ niĩ mũthuri andorete ũguo kĩroko twokĩra rĩ nĩ Eh, makaga ũyũ. Ĩ, ngarigwo karĩ ituĩka rĩrĩkũ tondũ kwĩrire niĩ ndatũraga ndotaga ndĩna mũndũ mwerũ Wendaga kũhikia wendaga kũhikio nĩ mũndũ ũhana Ah, niĩ atĩa? ndendaga kũhikio nĩ mũndũ mwerũ mũndũ ũracanũra gacuĩrĩ ũguo ũhagĩte karikiti Karikiti. Ndanairwo kĩrumia thĩ mwĩroreri na nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ ndona kwĩnake ũtarĩ wĩ single. Ĩĩ. Yes, niĩ ndanairwo kĩrumia thĩ rĩu ona rĩu nĩkĩo wonaga twĩ maguta-inĩ nĩ ndĩmwĩtaga Ramsey, my Ramsey. Ngona mũthaka mũno mũndũ wakwa. Nake agakena, nake akena mũno. You know, ũngĩtua gũtara andũ arĩa matwĩroragĩra rĩrĩ, you know, andũ arĩa matwĩroragĩra rĩrĩ monaga maũndũ maya mothe social media. No, o ũguo Mbote ũroiga, no ũkona andũ couples nyingĩ mũno citiagĩrĩire gũteng'ereria na ici ingĩ ci social media. Ũkona nginya mũtumia wĩ gĩcagi-inĩ ara pressure mũthuri wake tondũ nĩwona arũme ũrĩa makoragwo mahana manyũmba ũguo. You know, what do you, ũngĩmatara atĩa? Tũngĩmera atĩrĩrĩ, rĩu thaa ici tugire ithuĩ na Wanjirũ tũtaraga ũndũ andũ ũrĩa gũbatiĩ. We gĩbuate gacĩra kau ũheo pressure nĩyo ĩ, wone kũrĩa megũkũroria. Mũciĩ waku megũtiga manina. Maũndũ maingĩ ma social media nĩ fake na maũndũ ta mau, na andũ nĩ mara fake maũndũ maingĩ. Maingĩ Rĩu ndũkahe mũno. mũndũ waku pressure atĩ ũkinyĩre acio. Angĩ ona nĩ wĩra makoragwo mahetwo atĩ nĩ kambuni ya ngari, atĩ we ng'ania nĩ agũrĩirwo ngari, na rĩngĩ tiguo. Na rĩngĩ nginya agũrĩirwo ya thirĩ na arĩhage na andũ, na we nĩ wambia kũhũra, kũhe mũndũ waku pressure na maũndũ ta mau. Koguo we ikara maica maku, acio merorere na ũkene, no tiga gũbuata maũndũ mao. Tondũ niĩ Diana wa Bahati nĩ araringirwo Range Rover, we. Oh. Diana wa Bahati. Ĩĩ. Tiga ndĩ mũndũ understanding ndangĩranjĩrire thiĩ na Range Rover. Milioni ciarĩ 7. Ĩni. Anjĩra, rĩu mũndũ ũngĩ nake wĩ hau gĩcagi ũramwĩrorera rĩ. Nĩ agĩe pressure. Ĩ, ekwaga kũgĩa tũronda twa nda nĩkĩ? Niĩ wakwa ndĩmwendeire tondũ ndarĩ pressure. Kĩrĩa kĩnene anakũhe nĩ kĩĩ? Niĩ kaĩ ndigiagwo nĩ kĩndũ Nĩ gĩtarĩ cati ĩno. gwakwa ĩ. Na yarĩ ya mũtumba, nĩ mũtumba. Ĩ kĩndũ kĩngĩ Wanjiru wanahe kĩnene? Niĩ ndiheaga tiga kũnjambia nawe tondũ Nĩ agũtwaraga- nĩũĩ we- ũyũ nĩ agũtwaraga Wanjiru tondũ out. ona hĩndĩ ĩyo ndanaheirwo nyũmba na mbeca icio ciothe. Nĩ ũgakora Wanjiru, aiya nĩ waigua ndana ũrĩa aheo kĩrĩa. Na tũthiĩ harĩa tũrĩe ngũrwe. Ithuĩ tũrĩagĩra tumbukiza. Mũkarĩa ngũrwe? Ĩĩ, Na kana tumbukiza. tumbukiza. Yes, Na ũguo ndeto nĩguo. ĩyo Niĩ akanina. niĩ yakwa rĩ, niĩ ndigiagwo nĩ mũndũ Athuri ũngĩ, maraheo tondũ pressure ndiota ĩ. maica ma mũndũ ũcio. Yes. Haya, kĩũria mũndũ wothe wĩna kĩũria ũmũthĩ mũgũcokia ciũria iria ciothe mũrorio. Ciothe, ciothe, ciothe nĩ mũgũcokia haha hwainĩ ũmũthĩ nĩgetha mabazi manyu makorwo makĩmenya. Ebu waulize, how do they handle their relationship both atĩ inyuĩ mwĩ limelight-inĩ? Mũhotaga atĩa kũ handle your differences? Limelight-inĩ no njuge hau njokie mbere rĩ, njuge atĩrĩrĩ, wambaga waingĩra warihwo rĩ, ũkamĩmenyera. Ũkamenyera. Ũkamĩmenyera. Na Ndũrĩ hĩndĩ ũgetĩkĩra. ũngĩingĩra limelight-inĩ wĩna Ũgatũmĩrwo ngoro. mbica cia tũhũrirwo na andũ rĩngĩ. Yes. Na rĩngĩ tũhũrirwo na kĩũndũ Wanjiru ekũina ndaci, rĩngĩ fan nĩ mokire harĩa na nĩũĩ nĩ arĩu, aya matinagĩra andũ me sober. Ũngĩ ahũrwo ahũrwo anyitĩte ũguo. Mbica ĩyo Wanjiru amĩonage, ndĩmwĩrage rĩu gũkũ rĩ, wakĩnjũria na nginya nĩ ndaci ĩrĩa warĩ na andũ. So nĩ kũ understand, ũkarihwo ũkamamenyera, ũgathũkio ngoro ũkamenyera. Good, ke twambe tuoe thimũ tũigue mabazi manyu ũrĩa mamwĩciragia. Ĩni. Haya, chamo tũhe thimũ nĩgetha tũigue wĩ mwega. Haya, good. Hena mũrũri atĩrĩrĩ. Okay, wĩ mwega? Mwega biũ. Ũhoro waku? Mwega biũ. Twĩna the couple of the year thĩinĩ wa studio. Nĩ ndĩramaigua haha ndĩ Mũrang'a. Ĩĩ, ndũkĩmorie kĩũria. Haya, njĩtagwo Lea Mũcoki. Ĩĩ. Mbote. Ĩĩ. Nĩ ndĩmwendete mũno mwĩna Wanjirũ ta geithĩkai. Thank you mũno mũno mũno. Ũmũthĩ njugire ndingĩkoma itamũthikĩrĩirie. Mũratũtara wega biũ, twĩ haha na mzee wakwa. Nĩ mũgũkombora mũndũ nyũmba gwake gwake. Arauga atĩ ndangĩruta mbeca icio ciothe. Nĩkĩ? Atĩ andũ matamũranagĩrĩrwo harĩa mũndũ. Mwĩna mĩaka igana mũrĩ ona mayũ ũguo? Mwĩna mĩaka igana? Kĩhiko-inĩ. Twĩna mĩaka 17 rĩu. 17. Aya me wa kerĩ. Tũrĩ wa kerĩ na mũikarĩte hau tũmũtare. Mũikarĩte na nĩ ithuĩ tũramũtara. Nĩ inyuĩ mũrauga. Kwanyu nĩ Mũrang'a kũ? Gwitũ nĩ Kĩharũ. Oh. Kũrĩa kwa Ndĩndĩ Nyoro. Kwa Ndĩndĩ Nyoro mũmbunge ũrutaga wĩra mũno na mũkamũcokia rĩngĩ na rĩngĩ. Ũcio no nginya tũngĩmũcokia. Thank you very Asante. much. Sawa, Geithia sawa, mũthee. inyuĩ tindĩkai tũmũthikĩrĩrie o haha. Geithia mũthee. Nĩngũmũgeithia mũno. Atumia meragwo geithia mũthei. Haya, wĩ mwega? Hello. Hello. Ũhoro waku? Mwega mũno. Twĩna the couple of the year me gũkũ ndũkĩmageithie. Ĩĩ nĩ ngũmageithia mũno kũgeithia Wanjirũ ĩ. Ndũkũngeithia niĩ. Mũtumia wakwa ũrenda? Aca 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 ndĩ ndĩ bani wake ĩ. O niĩ ndirĩ bani. Eh? Ndũrĩ bani wakwa? Ĩ, o Reke arie. Ĩĩ. ndĩ bani waku bado. Ĩĩ. Ehe. Ĩ, rĩu no no ngĩrigwo ndakũmũgeithia mũrĩ inyuothe. Nĩtwageithĩka mũno. God bless you. Ĩ. Thank you so much, asante sana. Hena mũrori atĩ mwĩna ciana Nĩkĩ areka nyũmba arĩa angĩ me kĩrabu? Hena mũrori atĩrĩrĩ atĩ mwĩna ciana cigana? Maru. Haya, wĩ mwega? Ĩ nĩ kwega mũno Ĩ, ũrĩa. Tũrĩega mũno ti na ũru. Ĩ, Njĩtagwo John wa Kamau kuma kũndũ gũgwĩtwo Kipkelion Kericho. Ĩĩ. Niĩ ona harĩa hanjoya biũ biũ rĩ. Ĩĩ. Nĩ hau ha kũrara kando. O mũndũ kando. Ai hau niĩ ndingĩhotanga. We ũkwenda gũikara na mũndũ waku. Ai niĩ ngwenda kũikara ndahutia ndeka guoko ũguo ngaigua. Ĩĩ. Ngaigua kĩrĩa ndĩraigua hau. Kaba ũrare ũigĩrĩire rũhĩ. Ĩni akĩrĩ guo mbote. Ũkarũma kanyamũni. Hakuhĩ nawe. Ĩĩ. Ĩĩ. Kericho kwĩ heho ti ta Nairobi. Haya, thank you mũno, asante Sara. Haya, haya, mafans manyu ũguo nĩguo meciragia ũguo. Tuko na ingine chamu. Chamu. Okay, thank you. Tukamũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ. Na nĩ tũrakena mũno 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 makĩria nĩ tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ na tabara ya kwĩbanga. We have the couple of the year. What do we expect? Na njũri tũcokerie kĩũria kĩu. No nĩ wega ngũririkanie atĩ tũkĩrĩkĩrĩria kwĩna mũndũ tũkũhe mbeca oro rĩu, tũkĩrĩkĩrĩria oro rĩu kwĩna mũndũ tũkũhe mbeca itanyihĩire ciringi 300,000 haha wahinya star 462 hash, star 462 hash, ucoke uthi kinya reke tume kuma ciringi 70 nginya ciringi 1,000, ucoke thure kuma box 1 nginya box 6. Wathura hau ũguo tũrakũhe mbeca oro rĩu ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 300,000 mũno. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ twarĩte hamwe na ithuĩ na hatarĩ nganja maũndũ mothe nĩ megũtuĩka ma gũkorwo makĩagĩra. What do we expect now in future? Content yanyu menda kũmĩtwara thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ rĩu mũikaraga thĩ ta family mũkamenya ũrĩa mũgwĩka ĩ nĩ atĩa mwĩkaga nĩgetha mũcore ũyũ ena content ciake na wĩna content ciaku? Ithuĩ hatirĩ handũ tũikaraga thĩ tũgabanga content, nĩ kwĩyumĩria ciyumagĩria tondũ twendaga gũkorwo twĩ real na natural. Koguo nĩ maũndũ marĩa managererwo na Wanjirũ nĩ thiaga twĩ handũ rĩngĩ tũhurũkĩte ũguo na twĩ toro akanjĩra kaũndũ meragwo kwao gĩcagi, ngĩiga angĩkorwo kwao Kandara nĩ kweragwo na ithuĩ nĩ tweragwo rĩ, koguo kaũndũ gaka keho tũgageka rĩngĩ rũciũ. Maũndũ marĩa tũrabanga, nĩ tũrenda gũbanga gũgĩthiĩ nginya nja wa bũrũri. Mwana ũyũ ũguo ndamũnyitire guoko, nĩ ndĩrenda acere nja wa bũrũri onokorwo nĩ egũthiĩ kũina mwena wa Qatar na Dubai. Ĩma. Na Tũbatiĩ ndĩmũtware na ndege, ndagathiĩ na Rwanda Air ĩho yakuire ya Wanja. Yakuiria Wanja ĩkĩgĩra mũthii ĩkĩririkana ndĩiyũrĩte keana icio ndeto. Nĩnjiguire nĩnjonire kũrĩa ngũgĩ maũndũ mangĩ nyonaga ma Wanjirũ rĩ, niĩ ona ndikoragwo ndĩmaiguĩte, ndĩmonaga TikTok akĩheana ndeto nginya ngarigwo ngamũria nĩkũ mũrarĩ na Wanja Wanjirũ. Rĩu nĩnyonire kũndũ arameraga atĩrĩrĩ atĩ Wanja hĩndĩ marathiĩte kũina na Banema Kataro rĩ, atĩ makuirwo nĩ Rwanda Air. Rwanda Air yambaga ĩkauma haha ĩgathiĩ Rwanda na ĩrathiĩ Dubai, ĩrathiĩ Dubai no yambaga gũtwara Rwanda, atĩ ĩ Rwanda nĩ iguaga he mũthii wĩ Mombatha. Mombatha. Ĩgacoka. Ĩgacoka Kenya ĩkĩhuragia ĩgathiĩ. Kũratuĩkire atuĩkire Wanja nĩo meĩtĩirie ndacio ti macambĩki mametheti. Nĩnjiguire ũkĩwandia we, nĩnjiguire video. Njĩkĩrirwo. Ndiramenya no nĩ ndĩmĩonire, nĩ wetĩkirie ndĩmĩonire. Ĩĩ. Rĩu rĩ content yanyu mwenda kũmĩtwara thĩinĩ wa gĩkĩro kĩngĩ? Yes. Ngai angĩenda rĩ, tũthiĩ tũthiĩ. No he hĩndĩ mũndũ eciragia nĩ gĩkĩro kĩngĩ ũrathiĩ gũtwara mũgatigana ta mũhĩa wa maingĩ. No Wanjirũ, kaba tũmĩke o ũrĩa tũmĩkaga. Kaba tũmĩke o ũrĩa tũmĩkaga. Ngũgĩ Tondũ ithuĩ wa rĩrĩ. itũ hatirĩ kũndũ ĩgũtwarwo, tũrĩmĩkaga ũguo tũmĩkaga angĩkorwo nĩ tũmakenagia. Na Ngai akorwo eho. Na Ngai Rĩu akorwo rĩ mwambĩrĩirie kũina mwecirie atĩa kũina hamwe? Okay, rwĩmbo rũu rĩ, nĩ rwĩmbo rũu tũkĩandĩka twendĩkĩte nĩ ũndũ wa andũ a wendo na no nginya tũkĩonanie wendo ũrĩa tũrarĩrĩria kana atĩa mũndũ wakwa. Ĩni. Na nĩ Wanjirũ warũinaga akĩnjĩra mũndũ wakwa nĩ nyendaga ngũnyite guoko biũ no tũine nawe rũrũ manyinithirie kĩa hinya. Ngĩmwĩkĩra ngũbia ĩngĩ ya ũini. Ona hena mũrĩiga atĩ uliza Shiro kana no etĩkĩre mũciĩ nake Mbote because he's such a vibe. Na ũcio nĩ mbara aretha, kaba kũmwĩra ma. Atĩ kana no etĩkĩre mũciĩ. Kana no njĩtĩkĩre tũcie nake Mbote, agerie bahati. Nĩ ekũmenya waya nĩ kuga atĩa no no rĩtwa aiguaga agĩcia nĩ rĩa Waya. gũkũria mwana. Agatua nĩ baba wanyu wĩtagwo Agatua nĩ Waya. mũthee. No nĩ life waya. Ĩĩ, nĩ ekũmenya nĩ kuga atĩa. Rĩu rĩ rwĩmbo nĩ rwerũ na ũyũ ũyũ araingĩ arambĩrĩirie kũingĩra na ndaiguire nĩ ũrainire wega, by the way congratulations, by the way ona being the Andũ first time. matira-expectaga. Ĩĩ. Nĩramahitire mũno, nĩ matireciragia nĩ ngũina ũguo. Tũraringithanagio na mũini wĩtagwo Soni. Soni M. Na ndĩratuĩka nĩ ndamũhĩtũka na gĩkĩro kĩnene mũno. No kwĩra andũ marakiugĩte atĩrĩrĩ atige na ũini igage marebeta o aya marakwĩra nĩ makenagio nĩ ithuĩ mafansi. Reke ngwĩre we mafansi maugire atĩrĩrĩ o aya maramwĩta Gĩbakĩ rĩ makiuga atĩrĩrĩ Mbote nĩ atige na ũini nĩ igage marebeta. Rĩu na ithuĩ tũtithomaga comment icio cia kũragwo ngoro. Ngũgĩ nyonaga we nĩ wahingire kĩrĩa yaku TikTok yaku comment. Ona Ngũgĩ ithe ona Ngũgĩ ithe ndwarĩ mũini. Ĩrarĩ mũini. Ngũgĩ anaina. Eh, anaina. Nĩ ta andũ othe maumaga Ainaga ta wĩini-inĩ. Kairũ wa Ndeiya. Ona Pluto akĩrĩ ina. Ngai Kairũ nĩ onire Kairũ yake. nake rĩ. Kairũ nĩ ainĩte Kairũ onake. mwaka ũyũ ũrarĩ wake. Rĩu andũ marona Kairũ agĩtiga wĩra makamaka na nĩ agereti wĩini. Na nĩ ageretie mũini no Na mwana Pluto ũgeretie. Pluto nĩ arainĩra president. Mwanake ũcio nĩ ũroraga ga Pluto? Ĩni. Mwanake ũcio onetwo maĩ. Nĩ arainĩra president e mũnini mũno. Nĩ mwageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Maina Overseer, nĩ amũgeithia mũno. Ndĩrenda ndĩmenderie insurance ĩtagwo Jane. Ũyũ gũtirĩ mũmbunge wĩyoni thaa ici nĩ ahunjia. Ĩĩ. Ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie, thank you very much. Ũgacokia nĩ mwageithio mũndũ wĩtagwo Pastor Rahab, nĩ amũgeithia mũno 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 mũno. Jose wa Njuru wĩ mĩtambo-inĩ mũno, David Ndakũre mĩtambo-inĩ mũno. Mũndũ wĩtagwo John wa Lipa Smart Agencies wĩ mĩtambo-inĩ mũno. Thank you very much nĩ tondũ wa gũkorwo ikĩte mĩtambo-inĩ mũno. Njari Beba ũkĩiga wĩ mĩtambo-inĩ mũno, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Ndung'u wa Frapa, thank you. Salimikeni nyote, congratulations to Mbote Wanjiru. Thank you nĩ tondũ ũrĩa mũtwaraga hamwe na ithuĩ. Andũ nĩ makirio mũno tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ na ngwĩciria andũ nĩ mendaga mũcokie ciũria nyingĩ nyingĩ mũno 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 makĩria haha cimwĩgiĩ na ũhoro ũcio nĩ ũkĩrĩ mwega mũno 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 makĩria. Nĩ wega ningĩ ona tũkũmenyithia atĩrĩ tũkĩrĩkĩrĩria atĩ no ũtuĩke mũhotani wa mbeca baribari haha kuma haha gwa kwĩbanga. Ũrabatara o gwĩka ũndũ mũhũthũ tu, hihinye *462 hash, *462 hash, ũtũme ciringi 70 nginya ciringi 1000, ũcoke ũthure kuma box 1 nginya box 6. Na wathura kuma box 1 nginya box 6 wĩkĩre okay na maũndũ mothe nĩ mokorwo me mega. Nĩ njũĩ moima haha he andũ mũrenda gũthiĩ. Nĩkĩ kũrĩ? Tũragera harĩa hagathe. Tũragĩthiĩ harĩa he mũndũ wĩtagwo Eddie Gathenge. Mũkomaga rĩ inyuĩ? Mũthenya. Tũkomaga mũthenya, tũtigĩtindaga tũkĩũrũra wa Karanja naye tondũ nĩwe wakagĩrĩria Ti ũhoro ũguo tũcambio. tondũ rĩu thaa ici rĩ, thaa ici nĩ thaa 6, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia tabarĩra na mwaigua mwathiĩ kũndũ kũngĩ. Tũnyitĩrĩre gathenge harĩa. Harĩa handũ hetagwo Icon Nĩ Garden. Icon Garden. Okay. Tũcoke rĩu tũkiume hau 9 tũrĩ ahiũ toro. Tũitũ. Mũkundĩte kĩndũ? Twagĩthiĩ gũgĩka atĩa? Mwega tũgũgĩthiaga gũikara ũguo karĩ thukuru twathiĩ. Atĩ karĩ thukuru. Tũnyue kĩndũ nginya 9. Kaire tũinũkĩte 10 rĩu tũkuma tene tene. Na ithuĩ rĩu tweigĩra kũrĩa thimũ ihorio. Aini matigiagwo mũthenya. Aini ũbatiĩ gũtũhũrĩra kuma thaa 6. Haiya, atĩ ũbatiĩ gũtũhũrĩra nginya nĩ ũratuĩkire mũini. Aini ũbatiĩ gũtũhũrĩra kuma thaa 6. Ĩĩ rĩu kuma na kũu thaa 6 mũthenya. Ona mafansi akwa arĩa makoretwo makĩhũrĩra ta makama Ngai fani nĩ mũndũ ũgũkũhũrĩra 11. 11 chapu rũcinĩ. Hello, Mbote. Ĩĩ njĩtagwo Njogu kuma na gũkũ Kĩnangobu, ndĩ fani waku na Wanjirũ. Mũgĩe na mũthenya mwega. 11 Ngũgĩ. Na ũgeithie Wanjirũ ũguo tu. 11 cia rũcinĩ. Egũkũgeithia thaa 11 cia kĩroko? Cia rũcinĩ. Nĩ wendo wa mafansi maitũ. Nĩ kaũndũ karĩkũ fani anagũteng'eria ũkaigua ũkona anga nĩ agũteng'eria mũno? Ũndũ ũrĩa ndaneka fani hĩndĩ ĩmwe twarĩ kĩrabu gĩtagwo harĩa Texas. Ĩ haha Gĩkũyũ. Rĩu fani nĩ okire. Fani nĩ mokaga makahoya mbica. Madam agĩgĩũka akĩnjĩra tũhũrwo mbica, tũkĩhũrwo. Arabu nĩ Ngũgĩ rĩu wĩ kũrĩa kĩrabu, ndũrenda kũhũrwo wĩ mũrakaru na ndũrĩ mũkenu, wĩna maũndũ maku rĩngĩ ona wĩ kĩrabu, no nginya ũsmile. Rĩu ũraikara ũgeka ũguo. Ũngĩ agoka ũgeka ũũ, ũgeka ũguo o gũtheka. Rĩu rĩ, nĩ ahũrire mbica ciakinyia nginya 83. Tondũ ndaregire ya 84, ngĩmwĩra ĩhĩ onawe serious. Ahũra mbica Rĩu cio ciothe. ndirĩhurũka ndikũnyua. Nĩwe araikaraga harĩa agathiĩ akahiũha agacoka akeringa 10. Agoka akeringa Akwĩra ingĩ tũhũrwo 10. mbica hĩndĩ ĩngĩ? Ĩni, ĩ, o ingĩ o mũthenya ũcio. Ngĩmwĩra rĩu onawe ndũkĩreke hurũke kĩ kĩ kĩ. Nĩwambia gwĩtĩĩa mbũragio. No igua mũhũrĩtwo mbica ya 83, ya 84 wamĩrega. Nĩwambia gwĩtĩĩa, nĩũkuona nĩ Ngai. Haya, Na kĩatũra ndwĩmwĩka ũndũ. Reke tũheane mbeca cia mũico haha ũguo. Eh, nĩ ngwĩrire mũndũ kwĩna mũndũ tũkũhe mbeca ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 300,000 na rĩngĩ tũhe kũringana na ũhoti waku. Tũrabatara gwĩkorwo maũndũ mahũthũ mũno. Mũndũ hihinyire star 462 hash acoka atũma kuma ciringi 70 nginya ciringi 1000 acoka athura kuma box 1 nginya box 6. Chama tũtĩkĩrie tũheane mbeca nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega. Mũhotani witũ etagwo Paul wa Rũingĩ Mbogo. Paul. Paul. Halo. Wĩ mwega? Ĩ ndĩ mwega mũno mũno mũno. Ona niĩ ndirĩ na ũru ĩ. Ĩĩ. Ũratũthikĩrĩria wĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩ haha handũ hetagwo Naikuru. Nĩ ũgũkĩrĩte gwa star 462 hash? Ĩ nĩ ngũgeretie. Wahotana mbeca cigana? Ndahotana ciringi 88,000. Ĩ, congratulations. 88. Thank you mũnene witũ Ngai agũikie mbere. Na niĩ ngĩkenete mũno. Asante sana na ũgĩe na hwainĩ mwega. Na inyuĩ taguo na gũtuĩka mũthako ũcio reke njĩre andũ mathake nĩ tuone nĩ wa ma. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ tuone nĩ ũrahotanwo. Asante sana. Ĩĩ nĩ thank you thank you. Thank you. Rĩu ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie rĩu. Bote huyu mama mpe ball Ngai. Nĩ mũbira ũrĩkũ ũcio ndimenya. Andũ nĩ maturagwo biũ Wanjiru atarĩ na mũbira ũcio. Eh, mangĩenda kũmuona na mũbira. Nĩ andũ othe matindaga ũguo by the way. Ndĩngĩce. Monaga nĩ akenaga makona atĩ kahorere nginya nĩ njĩragwo mpe bora tulie. Makona ta akenaga mũno mũingĩ. Ĩ nĩ ndindagĩrwo mpe huyu dem bora tulie. Na nĩ hĩndĩ ĩyo kũrĩa Kenya ĩno ũramahe boro na matiraturia. Eh, tie na boro tata rĩ ũkamuone e Dubai na ena boro ĩyo. Boro ĩrĩtwo mũhe aturie. Wera nĩ maturiaga. Wanjiru rĩu angĩhorerio nĩ ndũ. Imagine- Nĩekwaga kũina tondũ ena boro. No athiĩ kũina kĩrabu e mũritũ. Eh, wacuka tata ina nginya kĩrĩa. Rĩu na nĩ kũritũha angĩritũhĩte thauti ĩrakiuma kanua rĩ. Ĩĩ. Kĩgiria gĩa kũini gĩa gũkenia Wacuka ndarainaga nayo. Rĩu nake Akĩinire- tũmenyaga kũrĩa tũrĩa tengĩmanagia. Akoragwo e updated ũguo. updated ndio. Indirakwĩra ndeto cia atumia ndũngĩrigwo. Ĩĩ. Ta rĩu ona nĩ wakwĩra nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tũrĩ o haha. Tondũ nĩ- Wanjiru Ana nĩ kwaga gũthiĩ nĩtwakena. gũthũkũma mbeca iria ũrĩhagwo ndaci atĩ tondũ wĩ mũritũ. Eh, ndingĩaga gũthiĩ kaba ngatahĩkĩre hau stage. Ĩĩ ona tikaba tahĩke. Tikaba ndinde nake na karatathi ũũ. Ndaigua gũtahĩka Tahĩka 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 wa nyina ngamũinĩra. Yes. Tũrĩkĩrĩrie. Mũndũ angĩenda gũkuona Wanjiru kũ angĩkuona kũ? O mũndũ angĩenda kũnyona rĩ niĩ Na warie ũhoro wa wĩini waku rĩu. Yes. Mũndũ angĩenda kũnyona niĩ njĩtagwo Wanjiru wa Waya everywhere. Ndaragĩkinyire subscribers 100,000. 100,000 na mũndũ ũyũ nĩ niĩ ndĩmuoete rĩu ebote. Ngũmuoya ta rũhuho ngũgĩ rĩu. Video ĩrĩa tũrekire kwa Mũrage yaku ĩ ngiri twendi kĩndũ. Ndonire nĩ yakwa ĩrĩa ndĩrekire ĩrorete kuoya rwĩmbo. No no mĩandũ rũraingĩra trending tondũ matirĩ makũiyũkia serious. Mothikĩrĩrie. Njĩtagwo Wanjiru wa Waya kũrĩa YouTube, Facebook Wanjiru Wanjiru wa Waya mwĩroreri. Yes, na ndĩna rwĩmbo rwerũ mũno makĩria rũretwo Wendo wa Maica tũinĩte na mũndũ ũgwĩtwo Mbote Njogu kũrĩa mwena wa YouTube Wanjiru wa Waya. Wathi wani subscribe nĩ ngũkena mũno. Thank you. Nani njĩtagwo Thiĩ na mbere. Nani njĩtagwo Mbote wa Njogu kũrĩa mwena wa Facebook, mwena wa TikTok ngetwo Mbote wa Njogu, mwena wa Yeah, mwena wa kĩrĩa nĩ ndetwo Mbote Njogu official. EX. Mwena wa ĩhĩ ti X tũtikinyĩte X mwena wa YouTube. Na Ngũgĩ ĩyo nĩyo YouTube ĩrĩa ĩrarĩa biũ. Ngũgĩ tatara YouTube yakwa video ĩrĩa ndĩrekire ira ĩ 120,000 thaa ici. Ĩgĩkinyĩrire rwĩmbo na thikũ ĩyo nĩyo YouTube ĩrĩa ĩrarĩa tondũ ĩratuĩka ndĩraeditwo ĩrarehwo maũndũ matarĩ na kĩrĩa kũu nĩkuo andũ marakenera matirarĩa stress mwena wa X kũu ngona na follow wakwa 200 tu Mwena wa Instagram. mwena wa Instagram nĩ njũkĩrĩte na rĩti nene mũno Ngũgĩ nĩ nĩ mũgĩkũyũ wa mbere ũrakinyirie followers 60,000 Niĩ ndĩ kĩ? Waithaka na Karangũ me 6,000 Ĩ niĩ. Wanjiru akorwo na nĩ inyanya nĩ ithatũ kũu raiki ndakinyagio nawe we mwenyewe ũkorwo na kĩ kũu Kũu nĩ subscribers kũu. Kũu Instagram nĩ nĩ mũgĩkũyũ wa mbere mũru biũ kũu Ĩĩ. Thank you very much. Na mũtirĩgaine na Karangũ kaĩ mũranĩtwo na Karangũ atĩa? Tũtiĩrĩgaine. Karangũ ndiramenya ahorerete ũguo Maita nĩkĩ. maingĩ mũno aratinda kũrĩa Gatũndũ. Nĩ gũtuĩra. Ĩĩ. Ngwĩciria nĩkĩo ndaroneka taũni. Na matumbĩ rĩu aratuonia nginya ngũkũ matumbĩ nĩ ndĩronire matumbĩ mekĩrĩte harĩa ũguo. Na ũkama. Na ũkama. No he mwĩroreri Thaa namba ici yaku ya thimũ. no anunge kĩrĩa? Yes. Tajiri. Kanyamũ gaka getagwo maguta maya ma gũkama rĩu Karangũ nĩ amamenyete. Tajiri. Abba, ĩtagwo Abba Milking Jelly. Abba Milking Jelly. Nĩ wĩra arĩmi ici ũguo maũndũ ta mau. Nĩ arĩmi ici yatigire gũtuĩka ya ng'ombe. Yatuĩkire ya andũ. Aya. Namba Arĩmi ciambĩtie ya gũkama. Ĩĩ. Ĩkĩonwo nĩ ĩrarora kĩrĩa mũno nyondo cia ng'ombe andũ makĩhaka rĩu ũthiũ biũ. Niĩ ona ndĩhakaga arĩmi ici. Mũndũ angĩenda kũnginyĩra rĩ. Mũndũ angĩenda gũkinyĩra namba ya thimũ. Ndeto itano ya mwerekero ũngĩ. Eh. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0704 600 186 nĩyo namba yakwa ĩrĩa O rĩngĩ. ũngĩnginyĩra nayo. 0704 600 186. We nĩ namba yaku nĩ ĩrĩkũ? Namba yakwa ya thimũ rĩu Ngai mwathani. Ĩĩ. Namba yakwa ya thimũ ĩkoragwo harĩa nginya rũrenda-inĩ rwa TikTok na maũndũ ta mau mothe. Ĩĩ. Niĩ ndiambĩtie ndaci mũno aya nĩ maheanaga nĩ ũndũ wa ndaci. Ĩĩ. Nĩ magongona ta marĩkũ ũinaga? Nyinaga magongona mothe mohiki nĩ ambĩrĩria kũhũrwo no wega mohiki gũtirĩ andũ itainaga gũtirĩ andũ Ndamenya niĩ. itainaga harĩa hothe ũngĩnjĩta either ũthoni kũinĩra ũkene we wĩna bamĩrĩ yaku gũtirĩ andũ itokaga kũina ĩni. Thank you very much. Thank you nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Thank you It very was wonderful gũka gũkũ gwĩ nĩ twa enjoy mũno gũkorwo hamwe na ithuĩ. Ke mũirĩtu ateceke na mathimũ kũhũrĩrwo haha ũguo. Reke mahũre tondũ rĩngĩ no ũkore nĩ wĩra. Ngai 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 Ngai. Ndũkĩmũnjĩrie kĩndũ. Na magĩnjikĩrie kĩndũ. Mũtikie mbia. Na makĩreke nyume studio tondũ ndingĩkĩoya twĩ haha rĩu No ningĩ. njoere ũyũ tũigue raiga. Ĩ ta mwere. Alo. Nĩ arenga menda o kũigua tu no aria. Aiya nĩ wanjirwo aya koguo nĩ woyaga. Alo. Wetarehe thimũ yakwa tondũ kwambia gũcokora Alo. nditharĩtie maũndũ. Ngai, were tigana Ngai nayo. maciraingĩra ta kĩna matu. Haya, thank you very much. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe nĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. It was wonderful ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie tabara ya kwĩbanga. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Njoe mweke ũguo ndithĩrie ũtukũ mwega wĩinĩ ndathimi cia mwathani. Mwathani angĩgatwenda na atwĩtĩkĩrie tũgatũngana Sunday thĩinĩ wa tabara ĩngĩ ya kwĩbanga. Ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC mũmbũi wa mbere ya marigũ. Nĩ thayũ. Thank you very much. Asante. Thank you. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.